ũrathiĩ na gũkũ mweri wa kerĩ mũthenya. Yes, so karibu sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Thank you mũno Inspire and Transpire Youth Organization. Wĩtwo Henry Githika. Mary Kamau, karibu sana. Mary Kivuto, thank you so much and karibuni sana. Wega ũririkanie mũrata atĩ nĩ tũgũcemania handũ. Volume, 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 volume. Eh, wona? Mathiĩte wapi? Nĩ mũratũigua? Njuguna wewe wikirire nyamu ĩno oni tarĩ kamera ũrathiĩ gũcuti video my friend sasa wewe unaweka vitu aikaraga ofu so mũrori wa bũrũri wa Thayũ TV geithĩka volume ĩ sawa tuko sawa njĩra igana twĩ sawa nĩgetha tũthiĩ na mbere are we together ũguo nĩ kũria kana twĩ sawa are we together gĩthũngũ kĩu nĩkĩora tuko sawa tuko sawa atĩ are we together Poleni sana nyamũ karĩa tũhũthagĩra rĩ Ngai Ngai nĩ egũtũiguĩra tha nĩ egũtũhe microphone ici tũrĩhũthagĩra ũnyitĩte ũguo handũ hegega makĩria tiguo kana atĩa? Eni, so karibuni sana na niĩ njĩtagwo Barothi wa Thayũ kama kawaida. Sauti nimeambiwa iko sawa kabisa. Reke nyambe ndambũre andũ erĩ kamũira ndĩmwĩrĩte kĩrĩa gĩatũma njũke. Jane Wawerũ geithĩka, Lois Lewis, how are you? Lydia Muthoni, Dubai, Jemison Muiruri, asante. Thengiũ mũno Child of Destiny ndakuona gũkũ. Thengiũ mũno Tabiki Mingi, asante. Jane Gĩcũhĩ, thengiũ. Ann Karanja, Mary Kamau, asante. Alice Njakabi, asante. Helen Munene, kwerwo atĩ Nonita Jugush, wathire kũ we? Joy Caragan, asante. Joan Wawira, mambo. Grace Daniels ndakuona. Daniel Njoroge, Shiko Weston, Jane Waweru, asante. Maureen Simaloi, Thank you so much. Thank you muno Mary Kamurira nĩ ndakuona gũkũ. Shonela Ngugi, Mary Kamau, Jane Wambui, Grace Washira, Damaris Kimani, mambo vipi? Helen Munene na Joy Karangana, asanteni sana. Acio nĩ amwe arĩa mokĩte hwainĩ wa ũmũthĩ. Tuned from Ruiru, Elizabeth Waita, thank you. Jennifer Mubi, thank you, iko sawa. Lucy Gishuru, asante. Anastasia Wanjiko kumba UK, Modern Kaiba, thank you. Monica Nikondani from Iraq, asante. Jane Mwihaki, how are you? Iga hi Farorodi. GV Extreme, asante. Mary Jega, thank you muno muno makiria. Hilda Wairimo, thank you. Lucy Wambui, Lucy kana athirĩ nĩ mũrathiĩ ihenya. Lucy Kanmamia Katal, sasa munakimbia siwaoni. Grace Wajohi, Christina Nkirote, Wahumwagi, Baby Girl, Susan Dirango, Mary Kivutho, Jane Wambui, Karemi Aldrin, Nase Mirika Muthoni, Jennifer Kamau, Ann Karanja, asanteni sana. So nĩ ndoka gũcera kũrĩ inyuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ na kaingĩ na kaingĩ ũngĩkanyona online nĩ ũmenyaga hena kaũndũ karathiĩ na mbere na bamĩrĩ ĩno nĩ bamĩrĩ tũracemanirie nayo na nĩ ngwenda makorwo makĩyaria na nĩ njũĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ mũĩ wanyona kũndũ ngoragwo ngĩthiĩ gũtambia gĩkeno kũrĩ arĩa mangĩkorwo matakĩrĩ na ihotia marĩtwa nĩ mariganĩire tondũ niĩ mũno mũno ndibokacaga na nũ ndĩrateithia ta thĩna so ngwĩciria nĩ mũkwĩiga marĩtwa tondũ niĩ nga nĩ ndĩ gathĩna ga kũriganĩrwo na ihenya wahota kuona ndiganĩirwo twĩ live ndĩmwĩre tũũndũ twakwa wona rĩu nĩ ndiganagĩrwo na ihenya rĩu no ngorwo nĩ ndiganĩirwo ndĩ live so twambĩrĩrie na ithe wa andũ tondũ nĩwe mwene mũciĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Benson. Na wanĩrĩre. Ha marĩtwa njĩtagwo Benson Mwanga Alima. Benson Mwanga Alima. Yeah. Hey, oh, Benson Mwanga Alima. Hey, ndaigua Mwanga Alima. Nimeshindwa. Haya, twende kwa mama unaitwa? Ha marĩtwa njĩtagwo Caroline Njeri. Caroline Njeri. Kĩbũrũ. Na Benson Mwanga Alima. So, Grace Daniels, we love you regardless. Okay, sawa. Ona ngĩriganagĩrwo nĩ manyendete nĩguo maroiga. Rĩu rĩ, ndĩra tũkene tondũ gĩkeno nĩ kĩega na ona kũhanĩkĩte ũrĩa kũhanĩkĩte nĩ wega gũkena na ngwenda mũthuri ambe anyite microphone no mũthuri tiwe waheirwo mwana tiguo na twambĩrĩrie na nyina wa andũ wĩtagwo Caroline Caroline reke akanyite kanyite tu nĩgetha rĩrĩ tũtigatatizike nĩ ũndũ wa sound tondũ kũrĩ andũ angĩ marathikĩrĩria na tũ earphone angĩ me thimũ-inĩ angĩ me handũ kompiuta-inĩ so ta tũtarĩrie ũrĩa gwathire kuma harĩa kĩambĩrĩria ĩ tafadhali. O rĩngĩ ndauga njĩtagwo Caroline Njeri kuma Banana kuma Banana. Banana ĩ thĩinĩ wa Kiambu. Kũrĩ mweri 10 mweri wa wena nĩ ndanyitirwo nĩ ruo rwa mwana rũrĩa mũtumia aiguaga agĩthiĩ kũheo mwana. Ngĩthiĩ thibitarĩ wa Nazareth nĩgetha thiĩ ngateithĩkĩre kuo. Nĩ ndathire na ngĩheo mwana oro wega na ngĩinũka after thikũ ĩmwe. Ndoka na mwana nyũmba tũikara nake wiki ĩmwe, no wiki ya kerĩ nĩ ambĩrĩirie gathĩna, akĩambia kuma thundo mũtwe na akĩambia kũrega kuonga. Nĩ ndamũtwarire thibitarĩ na akĩheo ndawa. No after kũnyua ndawa icio na cindano iria athecirwo rĩ, ndionire akĩ improve ona hanini. Nĩrĩo tuonire tũmũcenjerie thibitarĩ, tũkĩmũtwara thĩinĩ wa Gertrudes Children's Hospital ĩ thĩinĩ wa Mũthaiga, o tũkĩgeria kuona ũrĩa angĩteithĩka. Twathiĩ kũu nĩ athire, twathiĩ kũu thibitarĩ nĩ athire akĩamũkĩrwo na akĩambia kũrigitwo. No nĩ ambĩrĩirie kũng'ang'athara nĩkuo gũ converse. Ũgĩka gathĩna tu nĩ ga thundo. Yambĩrĩirie na kuma thundo mũtwe. Auma thundo wamũtwarire kũ? Thibitarĩ ĩ haha ĩtagwo Grace To nginya Hall. ũtinde ndũkagwete to nginya ũtinde ũkĩmĩgweta ĩtagwo I mean, ĩ haha hanyu. Ĩ haha karĩ hakuhĩ. Ũkĩmũtwara ũkĩrwo thĩna nĩ kĩ? Manjĩrire nĩ thĩna wa manjĩrire nĩ infection enayo. Makĩmũhe ndawa antibiotics na ingĩ agĩthecwo. No ndoka nacio rĩ, ndionire akĩ improve ona hanini. Tũkĩona tũmũcenjerie thibitarĩ, tũkĩmũtwara Mũthaiga Gertrudes. Ĩĩ. So mwamũtwara Gertrude, rĩu hĩndĩ ĩyo mwana ũcio ena thikũ cigana nĩgetha mũmũtware Gertrude? Arĩ na thikũ 14, arĩ na wiki na nuthu. Wiki na nuthu. Ũguo icio nĩ around 10 days. 10 days, yeah. So mũgĩtua itua rĩa kũmũtwara Gertrude after kuona situation yake nĩ yathiĩ yamũkĩra na yakĩria hinya thibitarĩ ĩyo mwathiĩte, mũkĩona mũthiĩ Gertrude. So ndikwenda gũkũgia mũno hau wakinya nĩ hega, tondũ nĩ njũĩ we nĩ ũraigua ona ũgĩtigĩtwo makĩria, tondũ mũtumia nĩ wohetwo mwana. Athuri rĩngĩ nĩ tũgeragia kwĩyũmia hanini, na nĩkĩo ngwenda ithe wa twana atũtarĩrie. So nĩ njũĩ nĩ ũĩ Gĩkũyũ wega biũ, onokorwo rĩtwa rĩaku ndĩraigua ti rĩa gũkũ. So ta tũtarĩrie karũgano kau rĩngĩ. To nginya wambĩrĩrie hau mamwambĩrĩria, we ambĩrĩrie harĩ ũhoro wake wagĩthire ũgĩtuĩka nĩ weha after gũthiĩ thibitarĩ ĩno ĩ haha hanyu na mũgĩkinyũkia ikinya rĩa gũthiĩ Gertrude. Twakinya, okay, mwana arwara rĩ, twamũtwara gathibitarĩ ke haha hakuhĩ na ithuĩ, akĩnyua ndawa, ngĩona ndaraigua nĩ ta ataracenjia. Kwĩ mweri 26 rũcinĩ rĩ, nĩguo ngĩciria ndĩmũtware Kiambu, ngĩona Kiambu no korwo ndekũrigitwo na ihenya, koguo niĩ nĩ ndaumire hau ngĩthiĩ nginya Gertrude, na twatwara mwana rĩ, twakinya akĩrorwo, rĩa mbere tondũ twathiĩte twĩ outpatient, koguo twathiĩ arorwo nĩgetha tũcoke nake. Arorwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, nginya agĩcokio nguo, within kĩndũ ndagĩka ta 5 agĩ converse. That is tũraria ũhoro wa newborn. Ĩĩ, tũraria ũhoro wa mwana wa thikũ, hĩndĩ ĩyo rĩu ena thikũ 14. Rĩu a converse rĩ, nĩguo atwarirwo emergency, ĩgĩtuĩka agĩtwarwo emergency. Mũndũ atwĩra hiyo ni biashara hospital anyway. Tũthiĩ na mbere. Akĩthiĩ emergency. Agĩkĩrwo mĩrukĩ. After ndagĩka cigana ũna tũkĩona ta agĩcoka. Within ndagĩka ingĩ ta 20 rĩ, ningĩ agĩ converse. A converse nĩguo ekĩrirwo tũmĩbira twa mĩrukĩ, na tũkĩambia kwĩrwo haha nĩ ũhoro wa mwana ũyũ no akome kana atuĩke admitted. Kuma hau tũgĩthiĩ ICU, na akĩgeria gwĩkĩrwo test iria ekirwo ihenya ũrĩa kwahoteka. Gĩkinya hwainĩ kĩndũ thaa 1:30 rĩ, tũkĩrwo mĩrukĩ ĩyo ekĩrwo nĩ mĩnini, akĩikio macini-inĩ nĩyo ventilation. Rĩu kuma hau ithuĩ tũkĩrwo tũinũke tondũ e ICU na tũtingĩkĩrara kũu. So nĩ twainũkire, na mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩcoka o kũu, no tũgĩkora mwana bado tũkĩmũria macini, okay, nĩ mũramwĩkĩrire macini-inĩ, Makiuga ĩĩ, tondũ nĩ ũratigire twekera na nĩ tũratwĩkire na ĩratuĩka successful. So on Tuesday tũkĩona mwana ũcio nĩ takoma mũno, tũkĩmoria kaĩ kũrathiĩ atĩa, magĩtwĩra ndawa ĩrĩa mamũheire rĩ, nĩ ndawa strong, na nĩ mamũheire nginya ndawa ya toro. So kuma hau tũgĩkorwo twĩ kũu. On Wednesday rĩ, nĩguo matwĩtire kamũcemanio hau, magĩtwĩra rĩu mwana ũyũ wanyu rĩ, ndangiuma ka incubator-inĩ kau. So na ngwenda ũhũthĩre terminology iria ciothe mahũthagĩra, ndũkae kũhitha ũndũ haha tondũ is a story of concern. Magĩtwĩra rĩu on Wednesday kĩndũ thaa 4 rĩ, ndagĩtarĩ rĩu ũrĩa warĩ wake rĩ, agĩtwĩra mwana ũyũ rĩ, nĩ mwĩhĩre biũ, nĩ mũrwaru biũ, na magĩtwĩra we might lose the patient, rĩu mwana ũcio witũ, na magĩtwĩra kinya thaa ingĩ no makorwo magĩtũhe bad news. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ agĩkwĩra ũguo? Ĩĩ, magĩtwĩra tũikare twĩ prepared, no tũ lose mwana ũcio. So gũtirĩ ũhoro wa gũkũmĩrĩria? Rĩu ndiũĩ, tondũ rĩu wĩrĩtwo ũguo ĩ, wĩ ta mũndũ nĩ ũkũigua ngoro yaku yahinyĩrĩrĩka, nĩ ũkũigua nĩ wamaka, tondũ ũngĩambia kwĩrwo ũguo he kĩndũ kĩambagia gũteng'era meciria-inĩ maku. Na mweciririe atĩa gũthiĩ Gertrude, tondũ gwakĩrĩ na thibitarĩ nyingĩ? Tweciririe gũthiĩ Gertrude tondũ twathiaga Kiambu thibitarĩ, no twakinya na gũkũ bara rĩ, tũkĩona mwana ũguo ũguo rĩu ahana rĩ, no tũmũtware harĩa gũtangĩkĩrwo o na ihenya. Yeah. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ oka amwĩra mwamũruzi mwana anytime, ũguo no ũkorwo na bad news anytime. Mwekire atĩa rĩu mwerwo ũguo? Wĩ ta mũndũ kana wĩ ta mũciari, nĩ ũiguaga nĩ wamaka, na ngĩigua niĩ ndaiguire ngoro ũru, no no nginya ingĩeyũmirie tondũ twarĩ na mũtumia wakwa hau, koguo no nginya ingĩatuire rĩu ndĩna hinya, no nĩ ndaiguire ngoro yakwa kuma mũthenya ũcio yagĩa kĩeha, na ngĩmenya rĩu haha, tiga nĩ Ngai oke rĩ, ngwĩciria maũndũ mothe nĩ ta mathiru. So kwĩ mũthenya wa Thursday rĩ, magĩtwĩra mwana ũyũ marenda mamwĩke, mamũhũre mbica ya mũico, ĩno ĩtagwo kĩrĩa matwĩrire CT scan, na makĩmũhũra mbica ĩyo. Kwĩ mũthenya wa Friday rĩ, magĩtwĩra rĩu mwana rĩ, nĩ kũronania kĩrĩa kũringana na ũrĩa athondekwo rĩ, thĩna ũcio nĩ wa affect brain. Kwĩ mũthenya rĩu wa Thursday magĩtwĩra thĩna ũcio nĩ wa affect brain yake. O Thursday ĩyo magĩtwĩta kĩndũ thaa 7-inĩ hau, magĩtwĩra ona lungs ciake, no mahũri make rĩu matirahota kinya kwĩhu. Na mwana ũcio ũroiga ndoima na thĩna, athire tu nĩ ũndũ wa tũthundo? Ĩĩ, athire tu nĩ ũndũ wa tũthundo. Tũrĩa mũndũ onaga tarĩ rugarĩ. Ĩĩ, na nĩ aregete kuonga. Saturday, gwĩ Saturday nĩ aregire kuonga, na akĩrega kuonga on Sunday, koguo twamũtwara gakiriniki karĩa gathibitarĩ gaka ke haha hakuhĩ haitũ rĩ, tũkĩona tondũ mwana ndangĩgĩikara ũguo atekũrĩa na hena ndawa aranyua rĩ, tũkĩmũgũrĩra iria rĩa Nan, na agĩgĩtĩkĩra kũnyua. Nĩanyuire kanini, within mathaa 3 nyingĩ akĩnyua kanini. Rĩu gĩkinya Monday kĩrĩa gĩatũmire rĩu nĩ aregire na akĩrega nginya ndawa iria endaga, no tũgĩthiĩ kũrĩa ndarĩ na ũrugarĩ. No twakinya kũu rĩ, arorwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, arĩ sawa, no within arorwo within ndagĩka ta 5 kana 10 rĩ, mwana agĩ converse. Koguo kuma hau no kwandĩmĩtwo. So tareke tũcoke haha Gertrude. Nĩ mũingĩra Gertrude, nĩ mũkũrio kana mwĩna mbia kana gwathire atĩa? Ona matiatũririe, no gũcugurikĩra macugurikĩire mwana. ona ihenya ũrĩa So kwahoteka. nĩ mamwĩrire ũhoro wĩgiĩ charges kana kĩ before Ah. maregete kũ release mwana nĩ ũndũ wa bill? Aca, kandi moya rĩ, tondũ yarĩ outpatient rĩ, makĩamba makĩrenga 4,000 tondũ ndagĩcainire kĩrĩa kĩu. Rĩu kuma hau tũtierirwo charges. So wambirie kũmenya Ĩĩ. bill ĩkinyĩte kĩ na after thikũ cigana? After thikũ Wednesday rĩ, Wednesday tũgĩciria tũthiĩ nyamũ kũu kwa bill. That is after 3 days. Ĩĩ, Ama? After 3 days tũgĩkora bill 543. 543 what? Thousand? 543,000. Thikũ 3? Ĩĩ, thĩinĩ wa thikũ 3. Nĩkĩ? Ah, nĩ tondũ rĩu maugire nĩ ũndũ wa ICU na charges, tondũ twaheo gabomu kau rĩ, nĩ twarorire tũkĩona ta ka incubator kau kana kĩa ĩyo rĩ, yarĩhagio 36 36,500 na ventilation yarĩhagio per hour nĩ 1120. Per hour? Per hour. So Kai. aikara 24 hours ĩgũka kĩ, ĩgũka 26, roughly 26,800 na kũu. Rĩu rĩ, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, mbiru ya thikũ 3 500,000 ma kĩndũ Ma 40. Karĩ kĩ kĩu mwana ekagĩrwo? Ma 43. Ma 43? Ya, ma 43 thĩinĩ wa thikũ 3. So wona mbiru wekire atĩa? Niĩ ndona mbiru ndambire ngĩmaka tondũ ndia expectaga. Okay, hakwa rĩ, tondũ ndierĩtwo na ndirĩ ndekora situation ta ĩyo na Na wethaga tu wagĩrĩru na wa niĩ mwana ndendaga ahone. Ndendaga mwana wakwa ũrĩa angĩthondekwo na akĩhone na tũinũke nake. So thĩinĩ wa ũndũ wothe mageragia kũnjĩra twĩke rĩ, niĩ ndakĩrũmagĩrĩra. Manjĩra ahũrwo mbica. No ndũramenya atĩ tondũ marakwĩra ahũrwo mbica ya kĩna na kĩna na kĩna, matigakwĩra nĩ mbia cigana. Ya, ndirerwo. Ndomoria rĩ, makanjĩra thi njũrie njũrie kũrĩa kwa bill. No niĩ ngona rĩu handũ ha twambe tũrie kwa bill rĩ, reke mwana ambe athondekwo. Ahona rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, ya. So biru nĩ wakĩrwo nĩ 543. Nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka to mwana no araikara gũkũ na mwana nĩ ekuma emu? Okay, ithuĩ kĩrĩa matwĩraga rĩ, matwĩraga mwana ndakuma hau. Tondũ nĩ Rĩu rĩ, na mbiru ĩrakĩrĩo yake ĩkorwo ndĩkuma hau? Matwĩraga mwana ũyũ nĩ very sick, tondũ nĩguo macokagĩra o hĩndĩ o hĩndĩ kuma Wednesday rĩ, matindaga magĩtwĩra mwana ũcio nĩ mũrwaru biũ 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 biũ. Ũguo rĩ, na marakĩmũtiriti wake ĩkorwo nĩ marauga nĩ mũrwaru biũ? Rĩu yakinya Friday rĩ, okay, niĩ ndamoragia ngamoria, okorwo mwana ũyũ ndekuma haha rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũthiĩ na mbere na gũthondeka kĩndũ mũramenya gĩtingiuma hau? Makanjĩra aca, nĩ ũndũ wa protocols cia thibitarĩ anga na Protocol cia thirikari kĩ? Cia thirikari anga kana kĩ rĩ, matingĩamba gwĩka Rĩu anything. Mwana aikare harĩa ventilator-inĩ ĩyo ĩrarĩa ngiri 26, ĩgacoka ĩkarĩa nga mbeca cigana, aikare tu hau na nĩ maramwĩra ndekuma? Ĩĩ. Na wa insistire nĩ ũkwenda mũwoe mwana? Ah, tũkĩgeria kũ insist no tuoe mwana ũcio, magĩtwĩra rĩu ũguo mwana ahana rĩ, ona ndangiuma hau. So kwĩ on Saturday rĩ, ngĩcoka gũthiĩ kũrora mbiru rĩngĩ, ngĩkora nĩ yakinya ya ngĩkora nĩ yakinya 1.38. Rĩu ngĩmoria atĩrĩrĩ, Rĩu icio nĩ thikũ 5 tondũ icio wagĩthiĩ nĩ thikũ Saturday 5, rũcinĩ. Tondũ nĩ Saturday rũcinĩ. Ciarĩ 1.3 1.38. Rĩu kuma hau rĩ, niĩ nĩ nda Atĩ ona wiki ti thiru na nĩ twagũtha mita? Ĩĩ, mita nĩ yakinya na nĩ yambia kuna, tondũ Saturday ĩyo no ĩgũgĩthondekwo na mauge na nĩeka Rĩu atĩrĩ. By Saturday mwana ahanaga atĩa? Ah, matiatwĩraga nĩ mwega, matwĩraga ona ndangiuma hau. Ah, ndoria ndagĩtarĩ icio ciũria rĩ, manjĩraga mwana ũcio ndangiuma hau, ya, tondũ rĩu manjĩraga mahũri make matiraruta wĩra, mũtwe ndũraruta wĩra, atĩ wĩ thĩ mũno, na higo ciake ciĩ thĩ bado, higo. Na nĩ ũkugĩte brains. Brain na higo na lungs, atĩ itiraruta wĩra. Rĩu nĩguo mũthenya ũcio ĩ, kĩndũ thaa 9-inĩ makĩndehera maratathi. Maratathi maratathi ndacainire na ngĩmaka mũno tondũ rĩu ũngĩthiĩ ũcainithio maratathi rĩ, we wĩciragia maũndũ mothe nĩ mathira. Kuma hau ndacaina maratathi macio, makĩnjĩra rĩu haha rĩ, mwana ũyũ rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ekũheo, nginya ndawa, ekũheo tu, maugaga tu no iria mekũmũhe na oxygen na ngana kĩ hau. So niĩ ndacaina maratathi, kiuga rĩu tondũ nĩo mahe manjĩra mwana ũyũ ndangiuma haha na nĩ ndacainithio maratathi kĩndũ thaa inyanya-inĩ. Maratathi maya maroiga atĩa? Nĩ wathoma? Maratathi macio marauga atĩrĩrĩ, makĩnjĩra tondũ ndathomire tu handũ hanini tondũ rĩu nĩ ndanyitirwo nĩ stress, ndiahotire kũrũmĩrĩra, no makĩnjĩra makanjĩra o nĩ makinyĩte mũico. Na rĩu marakinya mũico na mwana arĩ ventilator-inĩ na nĩ arabatara mbia. Ĩĩ, manjĩrire nĩ makinya mũico na matingĩhota kũmũthondeka ũndũ ũngĩ, tondũ na kĩrĩa ndonaga hau no ndawa, ndawa ĩngĩ maugaga nĩ ya ngoro na maĩ me hau ekĩragwo. Makiuga rĩu atĩ matikwamba kũmwĩkĩra kĩndũ kĩngĩ, mamwĩkĩre maĩ mone kana nĩ egũkĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo matirakũrĩra, matirenda kũmenya wĩkaga atĩa kana nĩ ũkũrĩithi mbia ici. So nĩ gwa nĩ Saturday mũgũtigana nao atĩa? Saturday tu nĩ twaca nĩ ndacaina maratathi macio makĩnjĩra gũtirĩ tweterere rĩu oywo nĩ Ngai kana akĩhurũke. Rĩu tũgĩũkĩra Sunday bado tũgĩkora arĩ o hau, ngĩmoria mwana ahana atĩa, makĩnjĩra heart rate ciake no gũthiĩ irathiĩ thĩ, irathiĩ o thĩ o thĩ, no ndarĩ muoyo, ngoro yake nĩ ĩrahũra hani hanini. Ĩĩ, ngĩmũria No ti kĩndũ ũngĩhota gũ confirm tondũ niĩ ndũkĩrĩ na ndingĩ confirm knowledge ya tondũ ndiũĩ, ũndagĩtarĩ. tondũ niĩ mũndũ, okay, njũĩ mũndũ akĩrwo ngoro ya mũndũ ndĩra, no mahũri matiraruta wĩra, na higo itiraruta wĩra, na brain itiraruta wĩra, niĩ njũĩ mũndũ ũcio akoragwo athiĩte kana wanyu na Ngai. So ndingĩahotire gũ confirm tondũ arĩ macini-inĩ, koguo niĩ ndingĩaugire kana ndingĩahotire kuga ũndũ ũngĩ. Yeah. So Monday. Rĩu twakinya Monday rĩ, hena we possibility we kũringana na woni waku rĩ, ũtũrĩa tũtegũ verify rĩ, mwana ũcio kũrĩ kwĩna possibility by Saturday nĩ ahurũkĩte? Mwana ũcio kũringana kũringana na ũrĩa kwarĩ na ũrĩa gwathiaga rĩ, mwana ũcio maybe ahurũkire on Wednesday kana Thursday. Rĩu no ũrĩa mendaga tu aikare hau magĩtwĩkĩraga maybe gũtũhe hope. Yeah. Yakinya on Monday rĩ, nĩguo mũrata wakwa amahũrĩire akĩmera mwana ũcio nĩ tũrenda ekwo referral acenjio thibitarĩ. After gũthũkũma 1 point. Rĩu after, okay, marenda mũrata wakwa rĩu akĩmera ndĩrenda mwana ũcio tondũ ndaracenjia rĩ, no arutwo ha, no arutwo hau. Makiuga mwana ũcio ndangiuma hau, na niĩ rĩu he O maratathi thibitarĩ kĩo mwana ndangiuma hau. Mathũkũme. Ĩĩ, merire ũcio ndangiuma hau tondũ mwana nĩ mũrwaru biũ. Na tu nĩ marauga nĩ mũrwaru biũ, maramũikia ventilator-inĩ akĩrĩage mbeca icio ciothe daily. Matwĩra mwana ndangiuma hau. Rĩu rĩu wĩ mũciari rĩ, Karĩ ta kwa mũganga atĩ waingĩra kuma ti raithi. Rĩu matwĩra ndangiuma hau. Rĩu yakinya kĩndũ thaa 8 rĩ, kĩndũ thaa 9-inĩ, nĩguo niĩ ndathire hau ngĩmakora, ngĩmera rĩu rĩ, ndenda mũndehere bomu iria ndacainire, ndĩcicaine rĩngĩ. Ngĩroraga rĩu ndĩ fresh, ngĩmera mũthĩ ndaigua ndĩ fresh hanini, ndenda gũcicaina rĩngĩ. Magĩthiĩ makĩndehera. No thũ niĩ ndacainaga ndĩmere, tondũ ndirona kwĩna umithio rĩ, mwana ũcio arutwo mĩrukĩ-inĩ. Tũgĩtwo conference room na tũkĩingĩra hau. Twaingĩra nĩ ndareheirwo maratathi. Maratathi macio ona kamũira njainĩte ngĩthiĩ gũcaina rĩ, ngĩmera ndĩrenda indo ici ciothe ndĩrenda cieherio, gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda tondũ no mbiru ĩreyongerera. Na hĩndĩ ĩyo kwanja ndorire mbiru rũcinĩ ĩgĩũka 1.83. Ngai. 1.838. 1.8 by Monday. Ĩĩ, by Monday. Na yuma 0.3 by Saturday. Na no ũrĩa ũrerwo ndegũkĩra. Ĩĩ, na no ndĩrerwo ndarokĩra. Ona ndathiĩ he manager wa wa kũu ICU rĩ, anjĩra mwana ũcio ndangiuma hau. Koguo Ũguo mathondeke mbeca. Koguo nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ, mwana ũcio rĩ, niĩ ndamenyaga ndekuma hau. Manjĩrĩte ũndũ ũyũ, mũndũ akwĩrĩte mũndũ ndekuma hau, wĩrĩtwo hena fail, lungs itiraruta wĩra, higo itiraruta wĩra, na brain itiraruta Na wĩra. Ndakĩeherio twarwo mocarĩ 1.8 for what? So ngĩthiĩ gũcaina rĩ, nĩguo mokire ihenya, ũmwe magĩũka ihenya, makiuga ona mwana rĩ, nĩ ahurũka. Tũgĩthiĩ gũcaina rĩu maratathi, maratathi macio ndendaga gũcaina, magĩtwĩra mwana nĩ eka atĩa? Nĩahurũka. Nĩ ahurũka. So kuma hau rĩu tũtiarĩ na ũndũ ũngĩ no gwĩtĩkĩra. Tũkiuga rĩu nĩ twagĩtĩkĩra. Rĩu mwana akĩrutwo hau, rĩu magĩtĩkĩra kũmũruta mĩbaibũ yothe kana ventilation-inĩ, na makĩmũruta ndĩ hau, na makĩmũtwara mocarĩ yao. Tũgĩ tondũ rĩu twarĩ na stress mũthenya ũcio ĩ, ngĩra mũtumia wakwa, reke tũinũke ĩ, tuone. Rĩu ndio mũtumia arĩ ona stress tondũ rĩu aheirwo mwana, mwana ona ndananina ciumia 2, nĩ a develop mathĩna, mwana nĩ acoka ningĩ nĩ ahurũka. Nĩ kaũndũ nĩ njũĩ karĩ karitũ kũrĩ we. So kuma hau? Kuma hau ngĩmwĩra no tũinũke, tũhote gwĩciria ũndũ ũngĩ. Na tondũ tũtiarĩ ona kĩrĩ, tondũ ona mũrata witũ nĩwe watũgĩrĩte hau, ngĩmwĩra rĩu nĩ tũinũke, tũinũke ĩ, tũthiĩ tũhurũke, tuone kana nĩ tũgwĩciria ũndũ ũngĩ. So kuma hau ngĩũka, ngĩta mũrata wakwa wetagwo Beni, ngĩmwĩra rĩu haha rĩ, ndona maũndũ mothe nĩ ta mathũka, na ti kwega, na ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Akĩnjĩra rĩu kũrathiĩ atĩa? Ngĩmwĩra aca, rĩu rĩ, mwana nĩ arahurũkire. Tũgĩcoka thibitarĩ on Tuesday, tũgĩcoka kũu Tuesday, ngĩmoria rĩu rĩ, ngĩmwandĩkĩra marũa, ngĩmera kana no meke atĩ makĩtũnengere mwana tũgĩthike, tũgĩtigwo na maũndũ macio mangĩ. Makĩnjĩra aca, gũkũ rĩ, twendaga thirĩ wothe wĩke atĩa? Ngai, nginya mwana matikũmũne mathike? Ĩĩ, tũtingĩthiĩ gũthika mwana. Oh, yeah. Rĩu hau no ndathondekire immediately Wednesday rĩ, tũkĩangiri na mũrata ũcio wakwa, akĩnjĩra tũthondeke tũkandi twa gwĩta harambĩ. Ya 1.8? Ĩĩ. Na rĩu arĩ o mocarĩ no iretara? Ĩĩ, arĩ o mocarĩ. Kandũ acio matarĩ tha. O mũthenya nĩ 1100. O mũthenya nĩ 1100? Ĩĩ. Kuma rĩrĩa aigirwo mocarĩ Tuesday? Ĩĩ. Last week? Monday, on Monday. Monday ya last week. Ngai, so biru no kuongerereka ĩrongerereka. Biru no ĩreongerera na 1100 o mũthenya. So tũgĩka kaharambĩ, no ngĩta andũ, ngĩta marata, ona ngĩgeria gũikia kanyamũ ka clip media-inĩ, no so far tũgĩkinya ira tweka harambĩ rĩ, tũrahotire kuona mbeca ciothe nginya na arata na kĩ ũguo, tũrahota kũrogota 261,000. 261,000. Icio nĩcio ũrahotire kuona thutha wa ruo, kĩgirĩko na kũrwo nĩ mwana? Ĩĩ, na kũrwo nĩ mwana. Pole sana, nĩ njũĩ nĩ ũhoro wĩna ũritũ mũno, nĩkĩo itanenda mamwarie mũno, ndĩramenya no mũritũhĩre ngoro, tondũ rĩrĩa ũkũgĩa mwana no mũlose, ũcoke ũgererio kĩũndũ-inĩ kĩhana kĩa no ndĩgĩtire kĩa ngoma, tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ advantage nĩ ũndũ wa situation ta ĩyo no mũndũ ũtoĩ Ngai. Na ona korwo ndĩ Gertrude, ndingĩendire mũno gũ focus na mbeca ta gũkũhe ũma wa mwana ũcio kana nĩ egũ survive na ihinda inini mũno rĩrĩa ũngĩikara, tondũ nĩma ona thibitarĩ ici nĩ irorage, ũkarora ũkona mũndũ kana ena ũhoti kana ndarĩ, nĩgetha ũkamenya atĩrĩ, mũndũ ũyũ ona ngĩmũigaga rĩ, ndamũigĩrĩra burden nditũ gũkĩra nginya gĩkuũ kĩa mwana. So mwana akue, ũcoke wongererwo burden wĩ mũrĩmi mũnini. Na nĩ wega mathibitarĩ maya matũigue, tondũ nĩ njũĩ nĩ meroragĩra, gũtingĩaga andũ ao marerorera ha Gertrude iyũire bũrũri ũyũ wothe. Mwana ũyũ nĩ amenyekete nĩ ta mũkuo o gatene, tondũ riboti icio nyingĩ ũraheo rĩ, ici ti cia gũgũkenia. And until the last day makũigĩte o hau pending, nĩ nginya atĩ kũrutwo threat, na harĩa threat yarutwo wambia gũcaina maratathi nĩguo woka werwo mwana nĩ mũkuũ. So mwana nĩ kuga no korwo agĩkuĩte mbere kwenda kagwo threat ikue nĩgetha mahote kũrekereria mwana. Na nĩ tũtikũmaka. So gũiga so far twĩna ciringi cigana? Twĩna 261. 261,000. Ũguo twĩna deficit ya mbeca nyingĩ mũno tondũ it means na tũrabatara 1.8, reke tũciĩte mirioni 2 tondũ mwana ũcio no mũgabatara kũmũhurũkia, tiguo? Ũguo na nona already e mocarĩ na mũtingĩnengerwo mũtarĩhĩte mbiru, na ona mwaneo nĩ kuga mũraneo mũkamũthike. Ũguo no mũgũbatara igongona rĩa gũthika mwana ũcio. He Jehova, he namba yaku ya thimũ. Nĩ 07 07 28 28 008 008 167. 167. So ĩyo nĩyo namba ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩkũruta Benson Mwanga Alima. Benson Mwanga Alima. Mwanga. Wĩnayo hau? Ĩĩ, ndĩnayo. Nĩ ngwenda ũmĩnengere nĩgetha tũrore andũ arĩa megwĩtĩkĩra. No ndĩmwĩhoe inyuĩ mũrerorera na kwenda kwa Ngai, na tondũ nĩ njũĩ mũrĩ andũ mwĩtha, nĩ njũĩ mwĩtha na nĩ njũĩ biũ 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 kũrĩ andũ mangĩhutio haha na mbiru ĩyo yothe tũhote kũmĩrĩkia. Nĩ njũĩ twaneka maũndũ maingĩ mũno, na twaneka maũndũ nĩ mũĩ ũguo. Twaneka maũndũ niĩ nĩ ndĩramenya nĩ mũĩ ũguo, na gaka nĩ kaũndũ kanini mũno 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 makĩria. Tweherie maithori, kĩgirĩko, stress iria ikoretwo na famĩlĩ ĩno kuma rĩrĩa mwana wao ahurũkire. Nĩ njũĩ nĩ hakoretwo he haritũ kũrĩ ici mbeca hĩndĩ ĩno ya COVID, tondũ andũ aingĩ makĩrĩ na maũndũ maingĩ. Inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ tũkoretwo kwa Hiramu, tũgathiĩ kwa Alice, rĩu twĩ gwa Virginia nyũmba yake tũrorete kwambia, twĩ mĩhang'o-inĩ ya kũ approve na gũcorerwo mwako. So nĩ njũĩ twĩna nditi nene mũno mũno makĩria, no tũhote gwĩkĩra famĩlĩ ĩno kaũndũ, na at least tũhote kũ raise kanyamũ onoko hihi o karĩa Ngai agũteithia. Tũngĩhota hihi kũ raise 1 million kana ona 1.5 kana ona ngiri icio 500, nĩ njũĩ no igũkorwo imahatũrĩte handũ. No niĩ korwo nĩ niĩ ndĩrorio, mũndũ wothe wĩ haha na biũ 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 no nyende wĩime ũmũthĩ. Nĩ njũĩ no wĩime uge atĩrĩrĩ, reke ndute ngiri ici 10 ciakwa, reke ndute ngiri ici 5 ciakwa, reke ndute ngiri ĩno ĩmwe yakwa, reke ndute ngiri ici 20 ciakwa, nĩgetha at least tũhonokie mbeca iria cingĩkorwo igĩtara kũrĩa thibitarĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ no iretara, tondũ ona thaa ici twĩ haha mwana ũcio arĩ o kũu, nĩ ahurũkĩte, no mbeca icio no iretara tondũ e mocarĩ. Mwana ũcio nĩ maregire kũneo atĩ tondũ matikĩrĩ na mbeca. He's okay. Nĩ njũĩ nĩ tũremirwo nĩ gwetha gathimũ kangĩ, tondũ ĩno nĩ njũĩ kũihũra message yambia kuga itingĩingĩra. Nĩ twĩkire mistake tondũ nĩ tũbataire gũkorwo na thimũ ĩna memory njiganu nĩgetha at least ndĩkae gũtũtanga. Tũtihũthagĩra tũthimũ ta tũtũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ live, tondũ no tũ inconvenience mũno gũkorwo tũgĩka maũndũ ta rĩu cingĩrire ndihota kũmenya. So thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Pauline Gĩtaũ, ndona watũma ciringi 500, Ngai witũ akũrathime. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Susan Ndirangu no watũma ciringi 200, Ngai witũ akũrathime. Njetherwo thimũ ya touch screen na ndiũĩ kana nĩ kũingĩra raini ĩno nĩgetha tũ transfer, na rĩu nĩwona no iratũmwo, ĩhingũragwo thimũ ĩyo nĩgetha no gũ transfer tũgũ transfer. It is too late gwĩciria ũguo tondũ nĩ tũheanire. So hena mũndũ ũgwĩtwo Esther Ndung'u, thengiũ no atũma ciringi 200, thengiũ mũno Esther Ndung'u. Mwĩtĩkĩre tu tũrute kanyamũ karĩa Ngai witũ egũtũhotithia, tondũ nĩ njũĩ tũrĩ andũ gũkũ 600 ma itabae, na nĩ njũĩ no tũhote kũruta kanyamũ ga kũrũgama na famĩlĩ ĩno, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. So ndĩrenda gũcokera namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0728 008 167, 0728 008 167. Ya mũtumia nĩ touch screen. Ngwĩciria nĩyo onayo nĩ tũkũheana nĩgetha tũhũthie wĩra, nĩgetha tũhũthĩre namba cianyu cierĩ. Ĩni, so namba ya mũtumia nĩ ĩrĩkũ? 07 07 22 22 40 46 46 na mũkorwo mwe 10 accurate tondũ tũtingĩenda ningĩ ihĩngĩcane. 46 10 46 10 33. 33. 0722 46 10 33. Yeah. Ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Caroline Njeri. Caroline Njeri. Kĩbũra. Caroline Njeri. Kĩbũra. Caroline Njeri Kĩbũra. Caroline Njeri Kĩbũra. So inyuĩ twĩ online mwĩtĩkĩre tũrute kĩrĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Nĩ njũĩ nĩ tũrutĩte kũndũ kũingĩ na njũĩ tũtitigaga gũteithia na tũtinogaga nĩ gũteithia. So ndaheana namba igĩrĩ hau, nĩ ndaheana namba ya mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwanga, na no tũhũthĩre namba ĩno ya mũtumia wake Caroline Njeri Kĩbũra, 0722 461 033. Thimũ ĩyo no njikare nayo hakuhĩ nĩgetha ndambũre andũ arĩa maratũma. So reke tũcoke thutha hanini. Good, no tũthiĩte wega. So thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo njĩra ingĩra kũingĩra, so tũgũthiĩ o kahora. Gaka nĩ gekũndanga gathimũ, o Ngai no mwega. Ehe, Margaret nĩ watũma ciringi 500. Margaret Nyoike, Ngai witũ akũrathime. Ndatũmĩrwo ciringi 500 nĩ mũndũ gwĩtwo Eunice Wagaki, Ngai witũ akũrathime. Ndatũmĩrwo, okay, ndatũmĩrwo ciringi 1000 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nelly wa Njongwa, Nelly Njongwa. Ndatũmĩrwo, okay, ndatũmĩrwo ciringi 500 Lucy Gĩcuru. Ndatũmĩrwo ciringi 500 nĩ Monica wa Werũ. Nĩ ndatũmĩrwo ciringi 500 nĩ Michael Njoroge. Nĩ ndatũmĩrwo ciringi 200 nĩ Mary Karĩithi. Ndatũmĩrwo ciringi 2000 nĩ Jennifer Kamau. Nĩ ndatũmĩrwo ciringi 200 nĩ Margaret Mũteru. Nĩ ndatũmĩrwo, aya tũgũthiĩ o kahora. Nĩ ndatũmĩrwo ciringi 5000 nĩ Joram Kirundi, Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria. Thimũ yake ĩyo. So aya aya nĩ ndatũmĩrwo ciringi 500 nĩ Esther Makimi. Esther Makimi, thank you so much. Nĩ ndatũmĩrwo nĩ 500 nĩ Grace Ngũnjiri, Ngai witũ akũrathime. Ndatũmĩrwo ciringi 500 nĩ Ann Parakuo, Ngai witũ akũrathime mũno mũno makĩria. Na kũmenywo thimũ ici ciuma na mbia cigana tũtanambie gwĩka atĩ. Sawa sawa. Hello. Mbotige hanini nĩgetha tũtambũre aya maratũma. So nĩ ndatũmĩrwo nĩ ciringi 200 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charity Gachau, Charity Gachau. Nĩ ndatũmĩrwo ciringi 200 nĩ Lilian Kĩmani. Ndatũmĩra, na gũtirĩ kĩndũ tũregete thaa ici. Ũroigua wĩna 50,000 kana wĩna 100,000 kana wĩna 50,000, kana no ũhote gũtũikĩrio na 20,000 kana 30,000 kana 1000 kana 500, gũtirĩ kĩndũ tũregete. Njokere namba cia thimũ nĩ ngũciposta haha YouTube, ũngĩcirora nĩ ũgũciona hau, na no ndacoka nda pin harĩa igũrũ, ũguo mũndũ wothe ũrerorera nĩ ekuona nda pin harĩa igũrũ. Namba nĩ 0722 461 033, 0722 461 033, ĩkũruta Caroline Njeri Kĩbũra, kana 0728 008 167, 0728 008 167, Benson Mwanga Arima nĩguo ekũruta. Na ndĩrona mbeca ciũkire gũka. Hena mũndũ ũgwĩtwo Esther Wairagũ 1000, mũndũ ũgwĩtwo Mary Maina ciringi 100, 2500 kuma kũrĩ Joan Mula, yakwa Geoffrey, Geoffrey Jemima Geoffrey ciringi 500 nĩ ndacinyita. Nĩ ndona ciringi cingĩrire gũkũ mũno, no ciringi ngiri, alright, tũgĩthiĩ o kahora, irarũgarũga kũrũga. Ruth, Ruth Kĩondo, ndona ciringi ciaku 100, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Nĩ ndona ciringi 500 kuma kũrĩ Joseph Njũgũna, Ngai witũ akũrathime. Nĩ ndona ciringi 1000 kuma Lucy Mujunga, thank you, God bless you. No tũthiĩte wega. Ndona Alice Wangari nĩ atũma ciringi 500, Ngai witũ akũrathime. Nĩ ndona ciringi 500 kuma kũrĩ Nancy wa Rũĩ, Ngai witũ akũrathime. Nĩ ndona ciringi 200 kuma kũrĩ Tabitha Maina, Ngai witũ akũrathime. Nĩ ndona ciringi 300 kuma kũ Audrin Karimi, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Na 2000 kuma kũrĩ Grace Muthoni, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. 500 from Esther Mundia, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. No tũthiĩte wega. Joan, thengio 500. Joan Ndũng'ũ, Ngai witũ akũrathime. Nĩ ndona 200 kuma kũrĩ Judy Njoroge, Ngai witũ akũrathime. No tũthiĩte wega mũno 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 makĩria, na tũthiĩte wega piũ. Asanteni sana. Lucy Mujunga, thengio, nĩ njugire nĩ watũma ciringi 1000, na no tũgĩthiĩte oro wega, thiĩte wega piũ. Ndore mwana ũyũ ũngĩ hena Charity Chege nĩ atũma ciringi 1000, Tabitha Gĩthengũ nĩ atũma ciringi 3500 kuma Cooperative Bank, nĩ gũkwĩra nĩ maũ. Grace Theuri nĩ atũma ciringi 500, ciringi 1000 kuma kũrĩ Mary wa Ruguru wa Ruguru, thank you so much. No tũthiĩte wega. Thank you so much Margaret Nyoike, thank you mũno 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 makĩria. Tũrahũthĩra thimũ igĩrĩ na ngwĩhoka tũtigũthiĩ ũguo citũtange, no tũthiĩte wega. Ndona ciringi 500 kuma kũrĩ Lea Kũng'ũ, Ngai witũ akũrathime. Ndona ciringi aya ciũkire gũka ici, Alice Gĩcinga ciringi 200. Nĩ ndona ciringi 500 kuma kũrĩ Joseph Njuguna, asante sana. Ndũgirĩtio gũtũma maita merĩ kana matatũ, Ngai witũ akũrathime. Mary Njoki, nĩ ndona ciringi 1000, Ngai witũ akũrathime. Mũthiĩ tuthiĩ na mbere na gũtũma. Ngai witũ mũrathime mũno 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 makĩria. Mbeca no iroka. Namba ndauga nĩ 0722 461 033, 0722 461 033, ĩkũruta Caroline Njeri Kĩbũra, kana ũhũthĩre 0728 008 167, ĩkũruta Benson Mwanga Alima. Na nĩ wega watũma ũkaigĩra hau ngurubu-inĩ, na watũma tũ rĩngĩ no tũhetũkwo nĩ message yaku nĩ ũndũ wa thimũ iria tũrakĩhũthĩra haha. Esther Mundia, nĩ ndoiga nĩ watũma ciringi 500, Ngai witũ akũrathime. Nĩ ndona 300 kuma kũrĩ Naomi Ndũng'ũ, Ngai witũ akũrathime. Nĩ ndona ciringi 240,000, Pauline Wanjiko, thank you so much. Ndona ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 250 kuma kũrĩ Edwin Wairimu, thank you so much. Ndona ciringi 300 kuma kũrĩ Faith Ndũng'ũ, Ngai witũ akũrathime mũno mũno makĩria. 2000 kuma kũrĩ Anastasia Wanjikũ, Ngai witũ akũrathime mũno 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 mũno. Ndoka mwena ũyũ ũngĩ ngona 2000 kuma kũrĩ Benedita Nyanjui. Ndona ciringi 200 kuma kũrĩ Rahabu Kamau, 300 kuma kũrĩ Beth Gĩtaũ, 1000 kuma kũrĩ Anna Mũruga, ciringi 300 kuma kũrĩ Anna Mũngai, 200 kuma kũrĩ Margaret Nduta, 5000 kuma kũrĩ Charles Chege, 1000 kuma kũrĩ Alice Mũgweru, ũcio nĩ ũrĩa tũrateithia ũmwe mũthuri wake wĩna cancer. Thank you mũno Alice Mũgweru, na mangenegetwo nĩ ma participate gũkũ na nĩ ndĩmarutaga ũhoro wĩgiĩ kũheana, ona inyuĩ nĩ ngũmũruta ũhoro wĩgiĩ kũheana, tondũ andũ aya ti atĩ nĩ kũngĩ magĩte gwa kũroria mbeca. Okay, tuthiĩte 200 kuma kũrĩ Bernadetta Wanjikũ, nĩ acoka rĩngĩ. 3000 kuma kũrĩ Dorcas Marekia, thank you. Acio nĩ arĩa othe mateithagia kũrĩa, na no tũthiĩte wega. Thimũ ĩno yuma na mbia cigana yaku mam? Yuma na ciringi 39, thaa ici ĩna ngiri cigi o 39,000. Haya, so thaa ici twĩ ngiri 63. Haya, good, no tũthiĩte wega. Aya, nĩ gũikara ũgĩkaga mathabu. Aya, mũndũ gwĩtwo 5000 nĩ cioka kuma kũrĩ, you have received 5000 from Caroline Njenga. Nĩ ndona ciringi 5000, Ngai witũ akũrathime. Na World Remit nĩ ndona ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 200 kuma kũrĩ Margaret, Margaret, right, tũthiĩte wega biũ. Pole, nĩ irarũgarũga rĩngĩ ikahĩtũka. Caroline Gĩcora ciringi 200, Ngai witũ akũrathime mũno. No tũthiĩte wega. Yes, tunaendelea vizuri. Na Anastasia Wanjikũ ciringi 2000 ndaciona, Ngai witũ akũrathime, na no tũgĩthiĩte oro wega. Ndona ciringi 300 kuma kũrĩ Naomi Ndũng'ũ, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria Naomi Ndũng'ũ. Lea Waruingi ciringi 1200 nĩ ciatũkinyĩra, Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria. Eunice Kimani, ndona ciringi 300, Ngai witũ akũrathime, na no tũthiĩte wega piũ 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 piũ, Ngai witũ amũrathime. Latecomers wa Boed, na tũroiga ĩno nĩ family ĩtigĩtwo nĩ mwana wao. Mwana ũcio aiguire mwĩrĩ ũru ena thikũ 10, agĩtwarwo thibitarĩ ĩrĩ haha hakuhĩ nao haha Banana. Kesi ĩyo ĩkĩneneha ĩgĩtwarwo kũrĩa Gertrude. Gertrude maraheana crazy bills, atĩ thutha wa thikũ 3 bill ĩrarĩ 543, thutha wa thikũ ingĩ 3 bill ĩrarĩ 1.3, thutha wa thikũ ingĩ ngwĩciria less than 3 bill ĩrarĩ 1.8. Na rĩu mwana ningĩ maracoka marerwo nĩ ahurũka na njĩra tũtangĩhota kũ understand, na tondũ tũtikwenda kũruta Ngai mahĩtia ona okorwo nĩ kũragĩthire ũrĩa kũrathire. After all, mwana ningĩ tũrerwo nĩ ahurũka, na nĩ ũndũ wĩna kĩriga tũtangĩhota gũtarĩrio nĩ atĩa kũrathire. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa twakorwo twaheana na family ĩno. Na marĩ ona mũtumia ũrĩ ona kĩeha, tondũ ũhoro wĩgiĩ kũheo mwana na ruo rwa mwana rũmenyagwo nĩ mũtumia, ũcoke ningĩ ũgererio ruo rũngĩ rwa mbiru itaramenyekana ũrĩa ihana, na rĩngĩ mwana nĩ aramenyetwo nĩ mũkuũ no aragĩthiĩ na mbere na kũigwo nĩgetha hihi mbeca igĩthondekwo. Tũtiũĩ, tikwenda gũtua cira, na nĩkĩo tũrenda kwamba gwetha mbeca nĩgetha mwana ahurũkio wega, tondũ arĩ kũrĩa mocarĩ na nĩ kana ka newborn. So Ngai witũ aromahe thayũ aya twĩ nao haha. No na gũkĩhana ũguo, Tũgũkĩenda tũgwĩcaria mbeca at least tũhote kũheana tũhote kũhe mwana ũcio send off njega na kũhoreria family ĩno tondũ ĩrĩ na kĩeha. So njokere namba cia thimũ. Dr. Martha Maina aroria gĩturundi kaĩ maragũrũka kaĩ mena ndagĩtarĩ rĩu ta makatwĩre tondũ rĩu we nĩwe ũngĩhota kũ understand maũndũ macio. So namba ya mũtumia ũyũ nĩ etagwo Caroline Njeri Kĩbura nĩ 0722, namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0722 461 033, 0722 461 033, kana ũhũthĩre ĩno ya Benson Mwanga Alima, 0728 008 167, 0728 007, I mean 0728 008 167, ĩkũruta Benson Mwanga Alima. So twĩkũ Sera Mbũgua, akorwo nĩ ũrĩa mũini nĩ atũma ciringi 100, thank you mũno makĩria. 200 kuma kũrĩ Hana Thoita, God bless you. 200 from Sylvia Karanja, 1000 kuma kũrĩ Margaret Buthia, 1000 kuma kũrĩ Moses Lemayan, 1000 ĩngĩ kuma kũrĩ Winnie Kayamba, 500 kuma kũrĩ Hana Njeri, Irene Mũkua ciringi 200, ciringi 100 kuma kũrĩ Catherine Wanjikũ, ciringi 300 kuma kũrĩ Margaret Gitao, 200 from Jane Mwangi, 1000 kuma kũrĩ Elizabeth Nyagũthiĩ. Na no tũthiĩte wega, no tũrathiĩ wega mũno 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 makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũ update ihinda o rĩothe kwambĩrĩria thaa ici harĩa tũgũkorwo tũkinyĩtie. Na mũndũ gwĩtwo Maureen Kĩnuthia, nĩ ndona 350 nĩ waciakinya. Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria. Na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gũtũma, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Chege nĩ atũma ciringi 230. Andũ a Ngai, twĩtĩkĩre gũikĩrĩria famĩlĩ ĩno. Nĩ njũĩ mbiru ĩyo nĩ nene mũno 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 makĩria, no gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũnene harĩ Ngai. Na tondũ mwana nĩ arĩkĩtie kũhurũka, tũtirĩ kĩũria tũkũria Ngai, gũtirĩ mũndũ tũkũruta mahĩtia, tũkuga Ngai arekire wendi wake. Onokorwo hihi he handũ hangĩkorwo harabacirio, tũkuga Ngai arekire wendi wake. Ndĩrona tũrĩ aingĩ gũkũ mũno mũno mũno, na no tũhote gwĩka kaũndũ. Mũndũ angĩnyita 5 make, 1000 yake, 2 make, 10,000 ciake, na ndũkaigue hinya kũheana ona 20,000, ndũkaigue hinya kũheana ona 30,000, ndũkaigue hinya kũheana ona 50,000. Ũndũ ũyũ ũkaga ũgakora mũndũ, na wona wakora mũndũ ndũkoragwo na choice. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩheo mwana na akue, gũtirĩ mũndũ ũtangĩheo mwana na akorwo na condition ya mũthemba, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgerera kĩgeranio-inĩ ta gĩkĩ. Aingĩ aitũ haha managerera maũndũ ta macio, aingĩ manakorwo na ndwari nyingĩ cia ciana ikamatũria thibitarĩ marĩraga maithori, aingĩ manahenio na makaheo mbiru itaraereweka ũrĩa ihana, atĩ ũkongererwo ruo igũrũ rĩa rũrĩa rũngĩ. No Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndĩrenda gũcokera namba cia thimũ. Namba nĩ 0722 461 033, 0722 461 033. Ĩyo nĩ namba ya Caroline Njeri Kĩbura, nĩ mũtumia ũyũ wĩ haha, ũyũ ũkĩrĩ haha thĩinĩ wa live stream, nĩwe Caroline Njeri Kĩbura, na mena mũthuri wake haha, nĩo makuĩrĩirwo nĩ magatigwo nĩ mwana ũcio. Na namba ya Caroline Njeri Kĩbura nĩ 0722 461 033, kana ũhũre kana ũtũmĩre mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwanga Arima. Kai tũmonie wendo. Thaa ici matirĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera mbiru, nĩ mathitũrĩte mwana okire ona hatarĩ ũhoro wĩgiĩ gũcũgia mwana kana gũ celebrate mwana nĩ aciarwo. Thutha wa thikũ 10 gũkiumĩra mathĩna macio. Gũkoretwo gwĩ kũritũ mũno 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 makĩria, no Ngai witũ nĩ akoragwo na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ njũĩ at the end of the day no tũkuma haha na mbeca, na Ngai no atũhotithie tume na makĩria ma ciringi 500,000, tondũ Ngai witũ ndaremetwo. Na tondũ nĩ njũĩ biũ biũ nĩ ũĩ andũ mangĩtũhe mbeca tũtirihe tũhote kũrĩkĩrĩria mbiru ĩno. No korwo nĩ ũĩ mũheshimiwa wĩ hau ũngĩhota gũtũikĩrĩria, no korwo nĩ ũĩ mũndũ wĩ hau ũngĩhota kũheana ngiri ciake 50, ngiri ciake 100, tũhote kũgũtha mbiru ĩno yothe thire, mbiru ĩno ya 1.8, na tũkoiga nĩ ta mirioni 2, tondũ mwana arĩ o kũrĩa mocarĩ na mbeca no iretara, na nĩ magabatara mbia cia kũhurũkia mwana. Ngai witũ katangĩtĩkĩra tu amũhutie ma. Inyuĩ mwĩ haha mũratwĩrorera, mwĩtĩkĩre gwĩka kaũndũ kangĩhota gũtũhotithia kũthiĩ kũruta mwana ũcio. Na tondũ nĩ agirĩtio kũrutwo, mwana ũcio ndangĩhota kũneanwo, mwana ũcio ndangĩhota kũrutwo thibitarĩ, nĩ magirĩtie, ndangĩhota gũthikwo nĩ ũndũ wa mbiru ĩyo. Nĩ tũkwenda tũmonie atĩ ona ithuĩ nĩ tũhoyaga Ngai, na nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Onokorwo riboti iria irakĩrutwo ti riboti cia gũtũkenia, tũtirĩ na choice, no nĩ tũgwetha mbeca, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 makĩria. So no tũthiĩte wega. Thank you nĩ inyuĩ mũratũma. Sarah Ng'ethe nĩ nĩ watũma ciringi 1000, Nancy Muigai nĩ watũma ciringi 2500, nĩ matũmwo na Equity. Thank you mũno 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 makĩria. Nĩ tuona ciringi 1000 kuma kũrĩ nĩ ũraikũrũka ihenya, kũrĩ Jude Jindo, ciringi 5000 kuma kũrĩ Joyce Irũngũ, kuma kũrĩ US, Milka Mũrira nĩ atũma ciringi 1000, 10,000 kuma kũrĩ Eda Muya kuma kũrĩ US, thank you, 200 kuma kũrĩ Njoki Mĩako, mũndũ ũgwĩtwo Susan wa Mbũgũ ciringi 500, 500 kuma kũrĩ James Ng'ang'a, tũthiĩte wega mũno, 500 kuma kũrĩ Josephine Gĩcira, ciringi 100 kuma kũrĩ Monica Mũriũ, 500 kuma kũrĩ Dorcas Gacĩhĩ, 200 kuma kũrĩ Mercy Mũirũ, 200 kuma kũrĩ Joyce Mbarĩ, 200 kuma kũrĩ Faith Ndungi, 500 kuma kũrĩ Eva Wambũtũ, na no tũthiĩte wega mũno mũno makĩria. Mũreke rĩu ngwete mbeca icio biũ, mũtũme biũ nginya ndĩcigwete noge, tondũ no nginya tuonie thibitarĩ ĩyo atĩ nĩ kũrĩ Ngai tũhoyaga, ona matwambatĩria mabiru mataramenyekana ũrĩa mahana, na kĩeha kĩnene gĩgakora aciari aya ene mwana, tondũ thutha wa thikũ 10 mwana nĩ agĩire gathĩna. Thutha wa kũgĩa gathĩna makĩmũtwara kũrĩa Gertrude, na kũrĩa Gertrude atĩ thikũ 3 nĩ irarĩ njiganu kuona mbiru ya ciringi 543,000. Tũtirahota kũ understand ũguo nĩ atĩa atĩ mwana nĩ ekũhota kũ raise mbiru ya ciringi 543,000 thĩinĩ wa thikũ 3 peke yake. Thutha wa thikũ ingĩ 3 mbiru ĩgakorwo ĩ double, ĩrĩ ngiri maga, ĩrĩ 1,100,000. Thutha wa thikũ ingĩ less than 3 ĩgakorwo ĩrĩ 1.8. Tũtirĩ ũndũ tũkuga na tũgũcokeria Ngai ngatho, tondũ ona matukũ macio aratũheire mwana ũcio rĩ, no mega, nĩ sawa, hatirĩ ũhoro, no tũgũcokeria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Na mwĩroreri ngwĩroragĩra mbiru ĩno, ũngĩrora mwana ũcio nginya nĩ arathimĩtwo COVID, ũngĩrora mwana ũcio nĩ arathimĩtwo COVID ciringi 7,000, agathimwo maũndũ mangĩ gũkũ ona no makũmakie. Ndahumbũrĩrio nyamũ ĩno yothe tondũ nĩ page kadhaa, ũkarigwo mwana ũcio rĩ, nyamũ iria ciothe arathimagwo rĩ, tondũ no ũrigwo atĩrĩrĩ, mwana ta rĩu mwana arathimagwo COVID, anyway nĩ sawa, tondũ fine nĩ COVID nĩ ĩragĩthimanagwo ona kũrĩ ciana nini, tũrakĩonaga ciana irwarĩte COVID, no rĩu no wamba warora aciari aya nĩ aciari ahinyĩrĩrĩku. Ũngĩnyita nyamũ ĩno rĩ, korwo mwĩroreri werorera haha ĩ, o ũgĩtũmaga rĩ, ũrore maũndũ marĩa me haha nĩ megũkũmakia, tondũ maũndũ marĩa me haha tũtirahota ku understand. Niĩ ngũroraga nginya ventilation icio ũraiga ventilator cirĩte mbeca nyingĩ mũno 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 mũno, nginya he nyamũ ndĩrona haha ĩna oye, reke nguonie, acha uone hapa. Na ũngĩrora haha nĩ ũkuona ciringi 36,000. Ĩno rĩu nĩyo ĩretwo neonatal critical care unit. Hau nĩho mwana araigagwo, atĩ ngwĩciria nĩ ICU ya mwana, niĩ ndiramenya maũndũ macio. No rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa mbiru ya kiumia kĩmwe, tondũ kĩu no tũgĩtire kiumia, mbiru ya 1.8 million ya mwana. Ĩĩ, ũngĩrora nyamũ ĩno rĩ, ũikũrũke, tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ mandagĩtarĩ marerorera haha rĩ, hena ngiri icio 36 wona harĩa, hena ngiri ingĩ ci haha kenda o 36, na ndiramenya kana nĩ cia the same day kana nĩ cia different day, no he ngiri 36 ciraikara igĩcokagĩra. Ici ingĩ 36 no cia neonatal, o nyamũ o ĩyo ya mwana. Ũngĩrora nyamũ ĩno wikũrũke, mwana ũcio arathimĩtwo ngwĩciria nginya cukari wake, he ĩngĩ ĩretwo EUA ciringi 11,000. Ndorire nyamũ ĩno ndaigua kũgũrũka. Ĩyo icio nĩ page ingĩ, ningĩ rora hena page ĩngĩ ĩ haha. Ũcio nĩ mwana ũmwe ũrathimagwo nyamũ ici ciothe. Ĩĩ, ũngĩikũrũka nĩ ũkũrora nyamũ ĩno, ũrona kwĩ kũndũ ũrona 13,000. Ehe, tũke mwana ũyũ ningĩ. Reke wone maũndũ marĩa marĩ haha we. Ona hena 14,000 ingĩ ũkuona kũu, 36,000 ici cia ũguo mwana ũcio nĩ kuga o mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa ICU ĩyo nĩ arahũthagĩra 36,000. Icio nĩ hau rĩu ICU ya mwana. Na ũririkane hena ventilator. Ventilator tũronga nĩ 26,000. Nĩ ina day, ithe wa ciana? Nyita microphone ĩyo wega. Okay, nĩ ina day. Per hour. Per hour mararĩhagia 1120. 1120 per hour. So per day nĩ 26,800. Nyamũ ĩno nĩ nene mwĩroreri, na nĩ mwana ũmwe na kiumia kĩmwe ũrathimĩtwo nyamũ icio ciothe ũrona ngĩhumbũria haha. Ũngĩrora nyamũ icio ciothe cithimĩtwo mwana ũmwe, na nĩ kĩndũ kĩngĩkũmakia. No tondũ Ngai witũ nake nĩ mwĩhokeku, nĩ tũgwetha mbiru ĩno. Mbiru ĩno nĩ tũkũmĩetha ona kũrĩ o kũritũ. Nĩ njũĩ nĩ mũramenya maũndũ ma, nĩ mũramenya maũndũ ma COVID ũrĩa makoretwo. Mwana ũcio athimĩtwo nginya HIV, agathimwo kĩ, maũndũ mothe. Tũtiranda kũria ciũria cigana ũna, no rĩu rĩ, nĩ handũ haritũ. Ta reke niĩ thome mbeca iria iratũmwo. Jane Mwĩhaki, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũma ciringi 1000. Nĩ ndona ciringi 2,000. Na Sendwave kuma kũrĩ Ann Wairimũ. Nĩ ndona ciringi 500 kuma kũrĩ Margaret Wangarĩ. Nĩ ndona ha ciraingĩra kũingĩra. Nĩ ndona kĩ tũthiĩ hau kĩanda. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo 5,000 kuma kũrĩ Rose Vita Wanjiko. Thank you so much. Na mũthiĩ na mbere na kũrora namba, namba ĩ hau, namba ĩ hau, ndamũikĩria namba o rĩngĩ. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Chege nĩ atũma 230. Thank you so much. Tũthiĩte oro wega mũno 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 makĩria. Yes, no tũthiĩte wega. Beatrice Wathugi nĩ atũma ciringi 300, na no tũragĩthiĩ oro wega. Hep aya ndĩrathiĩ o kahora tondũ gathimũ karĩa ndĩkĩrĩ nako nĩ gathimũ karahingũka o kahora. Yes, he nĩ ndona aya tũgũthiĩ o kahora, ndikamake. 400 kuma kũrĩ Alice Mwangi. Na ningĩ nĩ ndona ciringi 100 kuma kũrĩ Rosemary Njũgũna, ciringi 1,000 kũrĩ Priscilla Mũkundi, ciringi 100 kũrĩ Margaret Kĩmani, 2,000 kuma kũrĩ Rose Gacanja, mũndũ ũgwĩtwo Pauline Ngugi 200, 2,000 kuma kũrĩ Pascalina Mwangi, 2000, oh, 2000 from Pascalina Mwangi, 1000 from Jane Diba, 300 kuma kũrĩ Rosaline Wahome, 3,000 kuma kũrĩ Gathoni Ndaiga Mutumbu, 200 kuma kũrĩ Charity Ngarĩ, 1,000 kuma kũrĩ Nelly Munyota. Tũiga namba ya thimũ rĩ, ndĩmũtiona mbiru ĩrĩa ndamuonia, mbiru ĩyo ĩroka 1.8 kuma Monday nginya Monday ĩno ĩngĩ, kiumia kĩmwe 1.8 million. Mwana ũmwe nĩwe ũthimĩtwo ithimi icio ciothe ũrona, na tondũ athimagwo ithimi icio no ũraigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ no maikaraga makerwo ai haha hatirĩ na mwĩhoko, na no mweterere bad news anytime. No tũmũrerwo bad news rĩ, kũrĩa. Okay, fine, network nĩ yacoka, poleni sana. Lea Macharia no atũmacirime mũno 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 makĩria, na no tũthiĩte wega, na nĩ tũkwambĩrĩria gwĩka mathabu nĩgetha tũmenye kũrĩa tũkinyĩte. No Ngai witũ arĩ ona hinya, Ngai witũ arĩ ona hinya, na ndĩrenda woe thimũ wĩke mathabu. 250 kuma kũrĩ Lea Macharia, thank you so much. Ũguo ũkoya namba ĩno ũkarutithania na kĩrĩa kiuma hau nĩgetha tuone maũndũ maingĩ. Mzee, thimũ ĩno yaku ũkĩnengera yuma na mbia cigana? I think 514. Na ũgerie kwanĩrĩra hanini. 5 500 ma 514. 14. Okay, 514, 2,000 nĩ tuona kuma kũrĩ Ann Wairimu, thengio mũno makĩria, na no tũthiĩte wega, tũthiĩte wega mũno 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 makĩria. Na right, thimũ ĩrĩa ndĩnayo ĩna 41,000, 72,000 rĩ, ongerera 41,000 tũmenye twĩna mbia cigana so far. Tũmenye twĩna 42,000. Yes, twĩna 114,000 so far, twĩna 114,000. Ũguo no tũthiĩte wega, 114,000 nĩcio twĩna cio thaa ici. Ũguo tũthiĩ na mbere na gũtũma, andũ a Ngai. Rekei twĩrũgame na bamĩrĩ ĩno. Nĩ njũĩ nĩ kũritũ mũno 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 mũno, na we nĩ wona mbiru ĩrĩa mahetwo nĩ mbiru ĩtaraereweka. Mwana ũmwe agathimwo page hakuhĩ, ngwĩciria nĩ page cigana? Mwana ũcio atarĩirwo nginya lunch, supper. Atĩrĩrĩ, mwana ũcio kararĩa breakfast na lunch na supper. Amba ũtige, reke tuonie andũ atĩrĩrĩ, mwana ũcio kararĩaga lunch, breakfast na supper. Ithe ndũkuona Tuesday breakfast, yani rĩu rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, na ndararĩa lunch hũthũ, ndũgathake. Mwana ũcio ngwĩciria nĩ arakinyĩte hakũrĩa na thikũ 14, na ararĩaga kũrĩa wega. We mwana ũcio nĩ ararĩaga wega. Ĩĩ, mwana ũcio kũringana na ũrĩa tũrona rĩ, nĩ ararĩaga we ha mũrĩre rĩ, nĩ ararĩaga. Ĩkĩra thimũ ĩno password, na ngwĩciria nĩ ĩngĩrutirwo nĩgetha tũhũthĩrie wĩra, no nĩ tũkũmĩ adjust harĩa ha display nĩgetha ĩthiĩ 30 seconds, I mean 30 minutes. So njokere namba ya andũ aya tũrateithia tamaka. Dr. Maina, Dr. Maina Mother, imagine mwana ũcio ararĩa nginya lunch. Maũndũ marĩa tũtarĩirwo ho tũtingĩhota kũ understand. Rĩu anyway, tũtiũĩ ũndũ tũkuga, no Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩkĩo ndamwĩra inyuĩ twĩ haha tũtikae gũ complain, tũrute tũhe, twĩtĩkĩre tu kũheana kĩrĩa mũndũ enakĩo, tũrĩhe mbiru ĩno, tũmatigĩre Ngai. Ĩĩ, twĩtĩkĩre tu tũrute kanyamũ tũrĩhe mbiru ĩno, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. So namba ya thimũ ndoiga nĩ 0722 461 033. Njokera rĩngĩ nĩ 0722 461 033, ĩkũruta Caroline Jerry Kĩbura, na ndoiga nĩ 0722 461 033, Caroline Jerry Kĩbura. Kwĩna 0728 008 167, 0728 008 167, ĩkũruta Benson Mwanga Arima. Benson Mwanga Arima nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa namba icio, na Ngai atũiguĩre tha mũno. Ndĩrona andũ aingĩ maha marauga marona mbiru ĩyo nginya makarĩo nĩ mũtwe, makarigwo maũndũ macio mothe marekagĩrwo o mwana wa thikũ 10. Anyway, ngati ũhoro, reke tũcokerie tu Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu araheanĩte mwana ũcio atũre, macio mangĩ nĩ tũgathiĩ gũcirĩra igũrũ. Huh. So, huh? Anyway, ti ũhoro, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no mwagĩrĩru. So ĩkũ thimũ ĩyo nĩgetha tũthiĩ na mbere, ndĩmĩ adjust display time nĩgetha ĩtige gũtinda ĩkĩrock. So njokere namba ya thimũ. Ta imagine nginya COVID test 7,000 ya kana na nĩ karwaru na mũtiĩkarigita gatarĩ gatarĩ nĩ mũngĩrangĩrwo nĩ kũrora hau, andũ a Ngai, eh? Tondũ rĩrĩ mwana arathimwo COVID na 7,000 ta mũndũ mũgima, mwana ũyũ nĩ mũrwaru, no nginya mũmũthime mbere ya mũmũrigitĩte, no nginya arĩhio 7,000. No kũria ndirĩ na ũru, by the way, no wega maũndũ maya tũkaragia, no wega kũria ĩĩ. Page 12, mwana ũmwe wiki ng'ima, page 12, ĩĩ, ti ũhoro. Monday to Monday, 12 pages, na maũndũ mangĩ ũtangĩhota kũ understand hau. No Ngai witũ no mwĩhokeku, Ngai witũ no mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ĩĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku. Oh. Mĩkĩre tu nĩguo adjust display time ĩthiĩ ndagĩka 30. So namba ya thimũ ndoiga 0722 461 033. Njokere namba ya thimũ nĩ 0722 461 033. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa mũkũhũthĩra, ĩkũruta Caroline Jerry Kĩbũra. Nĩguo ngĩmũhe namba ĩyo ĩngĩ, nĩgetha nyambe ndore display time haha ĩkĩrĩtwo 30 seconds, twĩkĩre 30 minutes nĩgetha ĩtũhũthĩrie wĩra. Na so far nĩ twĩka twĩna ngiri 114, hena 2,000 ciatũmwo nĩ Betty Dorothy, hena 1,000 yatũmwo nĩ Jane Humbu, 200 kuma kũrĩ Sarume Ng'ang'a, 500 kuma kũrĩ Charity Mwangi, 100 Patricia Duta, 2 kuma kũrĩ Ruse Mwangi, 250 kuma kũrĩ Rea Macharia, na no tũthiĩte wega. Ciringi 1,000 nĩ yatũmwo na Equity, nĩ tũkũmenya nĩ ya oro rĩu, na no tũthiĩte wega mũno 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 makĩria. Harũkia thimũ ĩyo mwaki-inĩ. Njokere namba ya thimũ, namba ya thimũ. Na ndĩrona andũ aingĩ nĩ magereirio mathĩna kuma kũu Gertrude, andũ aingĩ nĩ maronekana nĩ macaĩire kuo kũringana na riboti iria ndĩraheo nĩ andũ aingĩ haha. Ti to inyuĩ mũcaĩte, andũ aingĩ nĩ macaithĩirio kũu kũringana na message iria ndĩrona ngĩtũmĩrwo haha. No Ngai witũ no mwĩhokeku na gũtirĩ ũtũngiuga. Grace wa njĩra no tũme ciringi 300, Ngai witũ akũrathime. No tũthiĩte wega na thimũ aka, ndiũĩ kana nĩ kũihũra kaihũrire message. Aya, no tũgũthiĩ o kahora. Ciringi 200 kuma kũrĩ Susan Dua, thank you so much. He nĩ twatũmĩrwo 200, thank you so much. Rose Kamau nĩ atũma ciringi 500, Ngai witũ akũrathime, Rose Kamau. Asante sana, na no tũthiĩte wega. Ciringi 1,000 nĩ atũma kũrĩ kuma kũrĩ Jesse Kĩhonge, na no tũthiĩte wega mũno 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 makĩria, na Ngai witũ amũrathime mũno, tondũ ĩyo no mũreka kaũndũ, na tondũ nĩ tũkwenda kuma haha at least na 500,000 rĩ, tũhũthahũthie mbiru ĩyo ya 1.8, na nĩ njũĩ no tũhote. Na koguo mũndũ wothe wĩ haha, make sure tu nĩ watũmĩra kanyamũ, na to nginya ũtũme rĩmwe, no ũtũme maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Na ona wona twaima live, tondũ nĩ tũrĩkiuma live, we ũgũkora video ĩno, thiĩ na mbere na gũtũikĩria kanyamũ, tuone kana nĩ tũkũhotithia family ĩno gũkorwo ĩkĩruta mwĩrĩ kũrĩa thibitarĩ. Ta imagine thutha wa kũgerera maũndũ macio mothe, mami wao ndarĩ ICU, mũtumia ũyũ ndarĩ akoma ICU ona hanini. Nĩ wega tũmenye ũguo tũkiuga ũhoro wa mbiru ĩyo. Mũtumia ũyũ we aderivire sawa, nĩ mwana atwarĩte, mamu wao ararĩ sawa, ona thaa ici ũramuona hau arĩ o sawa ũguo hau. Ĩyo nĩ mbiru ya mwana e wiki, ĩ ti mbiru ya mami wao, apana, ĩno nĩ mbiru ya mwana e wiki. Mami wao e sawa, na nĩkĩo ũramuona haha thĩinĩ wa live stream. Na ndiũĩ kana he kaũndũ angiuga tũgĩthiaga na mbere na gũtũma. Kege Maine woni wake ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũndũ ũyũ wothe na ũhoro wĩgiĩ kũheo mwana nĩyo ti kaũndũ kahũthũ, na tũraria ũhoro wa kiumia kĩmwe mwana ũcio nĩ arahotete kũhũthĩra mbiru ya 1.8 million, mbiru tũtarĩ twaigua na wiki ĩmwe ya ciana gĩkorwo kuo, no rĩu mwana wa ngenge, mwana wa gũciarwo newborn rĩ, is it really fair maũndũ macio mothe tuona ekĩtwo test na athiĩte tu no tũthundo twamo? Anyway, tũtirĩ mandagĩtarĩ, but nĩ tũra feel mbiru ĩyo nĩ exaggerated, na to kũ exaggerate nĩ nginya ũkarora ũkarigwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kiumia kĩmwe rĩ, mwana ũcio kũratũraga ventilator-inĩ na ICU, na nĩ maraikaraga makerwo ai tũtirona mwana ũyũ tegũkĩra, na tũkerwo atĩ na makerwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ, mũikare mwetereire riboti o ciothe itarĩ njega ĩ, na kaĩ ona hĩndĩ ĩyo marerwo ũguo mbiru no ĩrongerereka ĩ, na mwana ndareherio ventilator-inĩ. Rĩu Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩu we ũtaikĩtie kanyamũ gaku, namba nĩ 0722 461 033, 0722 461 033. Atĩ ngiri 36 icio nĩ ciake nĩcio tũrorio nĩ Dr. Maina, ngiri 36. Cietagwo cia Na wanĩrĩre, please, ĩtĩkĩra kwanĩrĩra. Ciretagwo cia kĩeo. Ah, ĩyo Neonatal. ĩretwo antenatal, ĩretwo Neonatal. Ĩretwo no, neonatal Neonatal. Critical care unit, neonatal critical care unit. Na kũu thibitarĩ kũrakĩrio na ma-consultant, ngwĩciria maragĩ-consultagwo gũgĩthiĩ na mbere, na ĩrekagwo mũthenya consultants ĩyo, na ngiri 36 icio nĩ cia o mũthenya cia intensive care unit ĩyo ya mwana. Ngiri 36, ngwĩciria nĩ wanyita Dr. Maina, nĩguo kwĩna lunch, breakfast na maũndũ marĩa mangĩ, na ngiri 36 icio cia o mũthenya cia antenatal care ĩyo unit, na nĩ waigua o mũthenya o mũthenya ningĩ kũrarĩ na kĩ ĩyo ventilator. Ventilator per hour. Ventilator per hour 1100. 1120. 1120, ũguo nĩ kuga per day rĩ? Per 24 hours irokaga 26,800. Ũguo per 24 hours nĩ 26,800, ũguo icio nĩ kuga nĩ daily, na tũraria ũhoro wa mwana ũmwe, no wega ti ũhoro angĩkorwo na mwana nĩ aragĩcokire arakua, na kũringana na mũthuri akĩheana ũhoro nĩ aroiga eka mathabu make, mwana ũcio ahurũkĩte o Wednesday, thikũ ici ingĩ araigĩtwo rĩ, tũtikwenda gũtua cira, nĩ kuga tũroiga thikũ ici ingĩ araigĩtwo aronaga tarĩ o kũ exaggerate nĩgetha hihi makorwo mathondeka mbiru nena nene, no ti ũhoro. Anne Mũciri, ciringi 200, thengiũ mũno makĩria. Bethi Ngugi, ciringi 400, Ngai witũ akũrathime. Ciringi 10,000 kũrĩ Jude Jindo, na nĩ ongerera, nĩ kuongerera ongerera rĩngĩ. Ciringi 100 kũrĩ Susan Thiong'o, ciringi 2,000 kuma kũrĩ Faith Irũngũ kuma kũrĩ US, 200 from Sarah Kabugu, Benedicta Rebecca 350, nĩ ongerera o rĩngĩ, na no tũthiĩte wega, na mũtikanoge nĩ gũtũma andũ aitũ tũrũgame na bamĩrĩ ĩno mahinda-inĩ maya me maritũ. Maracoka maragirio kuoya mwana wao, mwana wao merwo nĩ ahurũka after gũkĩruta threats nini, gũthiĩ gũcaina maratathi makĩrwo mwana nĩ ahurũkire, ũguo maybe akĩhurũkĩte o gatene, no rĩu rĩrĩa makĩrutire threat mwana agĩtĩkĩra kũrekererio. Na to ũguo tu, ningĩ nĩ wega tuge kuma hau marakegirio kuoya mwĩrĩ, mwĩrĩ ũratwarwo mocarĩ, ũguo as we speak mwĩrĩ ũcio no ũratara mbeca, wĩ kũrĩa thibitarĩ no ũratara mbeca. Rĩu rĩ, tũtirĩ ũndũ tũngiuga tiga twethe mbeca mwana ũcio ahurũkio wega, bamĩrĩ ĩno ĩtige kĩeha. 0722 461 033, 0722 461 033. Caroline Njeri Kĩbura nĩguo namba ĩyo kũruta, ĩyo nĩyo namba ya mũtumia ũyũ wĩ haha, na namba ya mũthuri wake nĩ 0728 008 167, 0728 008 167, kana 0722 461 033, 0722 461 033, ĩkũruta Caroline Njeri Kĩbura. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa mũkũhũthĩra mahinda-inĩ maya twĩ haha. Peter Karanja no, Peter Karaya no atũma 516, ciringi 500. Mũndũ ũgwĩtwo Susan Ndua nĩ wongerera ciringi 200, Ngai witũ akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Njoki, ciringi 2,000 nĩ wongerera ingĩ, thank you so much, God bless you so much. No tũthiĩte wega mũno. Reke heane namba ya thimũ oro rĩngĩ, we wĩ haha ũratwĩrorera na wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, ũndũ ta ũyũ no ũgũkore gwaku, ũndũ ta ũyũ no ũke ũhinyĩrĩrie ngoro yaku, na no ũbatare ũteithio kuma kũrĩ andũ. Nĩ njũĩ wanateithia, we ũratwĩrorera, nĩ njũĩ wanarũgama na bamĩrĩ, nĩ njũĩ ona ũmũthĩ no ũkorwo he mũndũ ũgũteithĩtie, no ũngĩkorwo biũ biũ nĩ ũramenya wĩna ngiri ciaku hau 10 cingĩtũma kĩũndũ gĩkĩ tũgĩkwamũre for the sake of mũtumia ũyũ wĩ haha. Ũyũ ũhetwo mwana na nĩ ũĩ atumia na ciana ũhoro wĩgiĩ kuongithia na maũndũ marĩa mangĩ mothe makarũgamio abruptly, mwana ũcio agatiga kuonga na akaremwo nĩ kuonga, mwana ũcio mũtumia agatigwo na kĩeha. Ndoiga mũtumia tondũ nĩ ũĩ athuri nĩ tũyũmagĩrĩria ithe wa ithe witũ haha, na nĩ ũĩ ũrĩa ũhetwo mwana nĩ akoragwo na kĩgeranio kĩritũ tondũ ndarongithia na nĩ onire mwana nĩ oka, no mwana ũcio ndananina thikũ iria ndanahota gũ survive nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Na ona kũhana ũguo, ningĩ ũgacoka ũgakora atĩ thutha wa gũkorwo biũ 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 mwana ũcio nĩ arwara, agatwarwo thibitarĩ, na thutha wa kiumia kĩmwe mũkaheo mbiru ya 1.8 million, na mwana ũcio kũratuĩka kũrĩ ũhũthũ akuire o gatagatĩ-inĩ o tũgĩthiaga na mbere. Ti ũhoro. Jane Wanjahi, thengio. Rũiga nĩ watũma 3,000 kuma kũrĩ Equity. Thengio watũtũmĩra ũgatwĩra haha nĩgetha in case tũngĩkorwo tũtinathoma thimũ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora wega. So njokere namba ya thimũ nĩ 0722 461 033, 0722 461 033, 0722 461 033. Ĩyo nĩyo namba ya Caroline Jerry Kĩbũra, 0722 461 033, Caroline Jerry Kĩbũra. Na athuri, please, athuri mwĩyumĩriei. Nĩ ngwenda kuona athuri magĩtũma tondũ haha hena mũthuri onake ũtigĩtwo na nĩ ma biũ biũ biũ. Ona mũthuri ndangĩkena tondũ mũthuri akenaga hĩndĩ ĩrĩa arona kana nĩ karonga, akona kena thayũ na akona mũtumia na thayũ, na ũndũ ũcio woka ũhutagia both parties. Na niĩ nĩ njũĩ kũrĩ na mwarĩrĩria wa andũ arĩa matarĩ hinya, kwĩna mwarĩrĩria wa andũ arĩa matangĩhota kwĩyarĩrĩria, kwĩna mwarĩrĩria wa andũ arĩa hihi mahinyagĩrĩrio bũrũri-inĩ ũyũ. No tondũ Ngai arĩ muoyo, tũgũtigĩra ũndũ ũcio Ngai, na Ngai witũ arĩ na hinya. Dr. Maina Matha nĩ watũma ciringi 3,000, thengio. Na aroiga atĩ, "But ni mimi ningetaka kuuliza huyo mwenye hosi swali." Angĩkorwo biũ biũ Dr. Maina wĩna ũhoti wa kũũria andũ acio kĩũria, please go ahead, no morie, na nĩ njũĩ nĩ maũndũ megũthiĩ wega. So thank you so much. Mũndũ wĩtwo wa Njahi Jane, nĩ ndona ciringi 3,000 wa njĩra, 1,200 kuma kũrĩ Mary Mũkami nĩ cioka, 1,500 kuma kũrĩ Bibi na Ng'ang'a nĩ ongerera, nĩ ndona 1,500, 500 kũrĩ Priscilla Mbaiya, nĩ ndona 500 kuma kũrĩ Miriam Mũturi nĩ cioka, 500 kuma kũrĩ Maureen Mathenji nĩ cioka, 100 kuma kũrĩ Janet Karani nĩ cioka, 2,000 kuma kũrĩ Miriam Wanjikũ nĩ cioka, Ezekiel Kuria ciringi 200, 500 kuma kũrĩ Nancy Wanyangi, Wanyangi, 2,200 kuma kũrĩ Mary Kuria, na 5,000 kuma kũrĩ Winnie Murenga, 2,000 kuma kũrĩ Lucy M Karani, na 1,500 ciatũmwo na Equity. Thank you so much, thank you, na mũrathimwo mũno kũrĩ arĩa othe maratũma. Niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ egũtiga yonanie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkũhota kũ raise at least kĩndũ ta 500 tondũ Ngai witũ arĩ na hinya mũno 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 makĩria. Na wega njuge, by the way, angĩkorwo wĩ hau, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩpũkana na ũndũ ta ũyũ. Ũndũ ta ũyũ no ũke ũgũkore we mũtumia, we mũthuri wĩ hau. Ũndũ ta ũyũ no ũkumĩrĩre kĩroko kĩmwe, ũndũ ta ũyũ no umĩrĩre kĩhwaĩ-inĩ kĩmwe, umĩrĩre gwaku, wĩkore nĩ wagererio kĩgeranio-inĩ ta kĩu. Njĩra ĩmwe ya kwĩyamũrania na maũndũ ta maya matikanoke gwaku nĩ kũruta sacrifice ya gũteithĩrĩria ũndũ ta ũyũ. Njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria maũndũ maya gũtũkora thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ no tũraheo ciana nĩ kũheana kanyamũ ga kũgirĩrĩria kĩũndũ kĩu gĩgũkore, tondũ nĩ tũrahoya Ngai na nĩ tũkũhoya na twarĩkĩrĩria haha na twĩre Ngai, mũndũ wothe watũma, mũndũ wothe watũikĩrĩria thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ tũragerera, Ngai ndakanareke gwake gũkaingĩra thĩna ta ũyũ. Ngai ndakanareke agakinya wa gũthiĩ thibitarĩ ena case ta ĩno na atĩkĩrwo advantage. Ngai ndakanareke. Na nĩ njũĩ, niĩ nĩ njũĩ na nĩ ndĩramenya atĩ Ngai witũ ena hinya, na tondũ nĩ njũĩ biũ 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 ndirĩ ndĩrahonia ironda cia mũrwaru njĩrĩga gũtwara thibitarĩ ũmwe itegũtinda ngĩkweta wonete accident. Cambĩki wakwa kũrĩa ndĩrarutaga wĩra Kĩgoco FM, wonire accident tũgĩthiĩ thibitarĩ ũmwe, ũkiuga tũigĩrĩre deposit ya 800,000. Mũrwaru witũ agĩkuĩra moko-inĩ mao, magĩcoka magĩtũnengera tũrorie Kenyatta makĩmenyaga ndarĩ ho, agĩkua tondũ ndarĩ na mbeca. Nĩ kũrĩ Ngai ũroka kwarĩrĩria andũ arĩa matarĩ hinya, nĩ kũrĩ Ngai ũroka kwarĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũka. Na nĩ wega andũ merire na mahonoke na mamenye Ngai nĩgetha maũndũ ta maya tũtigage kũmona. Gũtirĩgĩtuĩka atĩ mwana wa ngenge kiumia kĩmwe gũikara thibitarĩ nĩ ahũthĩra 1.8 million. Na mwana ũyũ maikaraga makĩragwo mũthenya atĩ mwana ũcio matirona ta ekuma, mwana ũcio ndaronekana, atĩ maikare magĩetagĩrĩra bad news. It is so sad. Na nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ na hinya, na ĩkorwo wĩ haha biũ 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 na ndũrenda kĩũndũ ta gĩkĩ gĩgakũhanĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku, handa mbegũ ya gũtigĩrĩra ũndũ ũcio ndũkenda kuona mũtũrĩre-inĩ waku. Ndĩrenda kũheana namba nĩgetha we biũ biũ ũratwĩrorera, onokorwo nĩ ũtũmĩte, onakorwo nĩ ũtũmĩte kũndũ kũngĩ, onakorwo nĩ ũgũtũmĩte mũthenya, onakorwo nĩ ũnyitĩrĩire andũ aingĩ, ndũkae kũnoga. Niĩ nĩ ngũhoera mũndũ wothe ũratwĩrorera haha, ũndũ ta ũyũ ndũkanahanĩke mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩtĩkĩra tu ũtũhe kanyamũ, na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ arĩ igũrũ akagirĩrĩria, angĩkorwo ũndũ ta ũyũ wakuhĩrĩria gũkinya gwaku, akaũgirĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ũtaraheo mwana, gũtirĩ andũ aingĩ tũtirĩkĩtie kũrera haha, gũtirĩ mũndũ ũtaraheo mwana, na no twende biũ biũ ciana icio iroka itikanakorwo na mathĩna ta macio, nĩgetha tũkagirĩrĩria kĩũndũ ta gĩkĩ kwanĩka gwaku. So 300 nĩ ciatũmwo, 300 nĩ ciatũmwo nĩ mũndũ gwĩtwo Irene Karanja, ciringi 200 kuma kũrĩ Lucy Kariũki, ciringi 200 kuma kũrĩ Mary wa Rugũrũ, 200 kuma kũrĩ Alice wa Cira, 200 kuma kũrĩ Rosemary Kamau, 500 kuma kũrĩ Mary Kimani, 1000 kuma kũrĩ Virginia Wanjikũ, na no tũrathiĩ wega mũno makĩria. Ĩtĩkĩra gũtũhe kanyamũ gaku, na njokere namba ya thimũ haha, njokere namba ya thimũ nĩ 0722 461 033, 0722 461 033, ĩkũruta Caroline Jerry Kĩbũra. 0722 461 033, 0722 461 033, Caroline Jerry Kĩbũra. 0722 461 033, 0722 461 033, Caroline Jerry Kĩbũra. Ĩyo nĩ namba yake, na ndĩramĩgweta mũno tondũ thimũ ĩrĩa twĩ nayo nĩ ya namba ĩyo, nĩ tũrahota kũmĩmonita wega gũkĩra kamũrika mwizi ndĩ nako haha. Ko nĩ karandanga hanini, no no tũgũgĩthiĩ o wega. Namba ĩyo ĩngĩ ũngĩremwo nĩ kũnyita ĩyo nĩ 0728 008 167, 0728 008 167, ĩkũruta Benson Mwanga Alima, kana ya Caroline Jerry Kĩbura, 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 0722 461 033, 0722 461 033. Wa kamũiria tũmũ update-ĩte, ĩtĩkĩre gũikia mũcango waku hau. 1000 kuma kũrĩ Sofia Maropi, na ndĩrakena mũno nĩ kuona marĩtwa ma kabira ciothe haha thimũ-inĩ, na ngaigua ngenete tondũ nĩ ndĩrona andũ nĩ macenjetie mentality atĩ ndingĩteithia mũndũ tumĩte kabira itũ, ndingĩteithia mũndũ tũimĩte mwena witũ. Ta rĩu ona mũthuri ũyũ rĩ, no igua rĩtwa rĩake ona ti mũgĩkũyũ, na ndingiuga atĩ mũthuri ũcio rĩ, atĩ nĩ kwĩruta erutĩte gĩkũyũ, ndigũka kũmũteithia atĩ ti mũgĩkũyũ. Niĩ ndeithagia kabira ciothe, bata nĩ ũkorwo nĩ ũrabatara ũteithio, na nĩ biũ biũ twarora tũkona mũndũ ũcio nĩ abataire gũteithio. So no tũthiĩte wega. Nduiga namba ya thimũ nĩ 0722 461 033, 0722 461 033. Ta nengera ma microphone ĩyo nĩgetha twarĩrie hanini. Tũgĩthiaga na mbere nawe, ũthiĩ na mbere na gũtũma tondũ nĩ ndakũhe namba ya thimũ, na nĩ ndona ningĩ nĩ twaikĩrio 1000 nĩ Joyce Njenga. Thank you Joyce Njenga, ngiri yaku nĩ yatũkinyĩra, ũrathimwo mũno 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 makĩria. Beatrice Muthoni, ciringi 500 nĩ ciarĩkia gũtũkinyĩra. Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria, na no tũthiĩte wega, na Ngai arathime andũ acio othe merutĩire. Na ndũkaigue hinya gũtũma kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, tondũ Ngai nĩ arona nĩkĩo wĩnakĩo. Mĩrĩ Mũriũki, 200 magĩtũkinyĩra. Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria. Barũthi, nitakutumia 3 or 4K kesho watumia. Asante sana. Nĩ ũgeka wega. Rugushe Veso, nĩ ngũĩ mũno na wĩ mũini, na nĩ njũĩ wĩ ndungata ya Ngai oro nawe, na wanatũnyitĩrĩra kũndũ kũingĩ. Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria. No tũthiĩte wega. Ndona ciringi 1000 kuma kũrĩ Virginia Wanjikũ Njũgũna, ciringi 5000 kuma kũrĩ Ruth Mombi, ciringi 200 kuma kũrĩ Charity Mwangi, 100 kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo Anne Waititũ, 1000 kuma kũrĩ Anna Njũgũna, ciringi 500 kuma kũrĩ Lucy Kamau, ciringi 200 kuma kũrĩ Lilian Mbuvi, na no tũthiĩte we tũrorete kũmwĩkĩra ithabu. Tũma tũmai nĩgetha tũcoke rĩu twĩke ithabu, tũrorete gwĩka ithabu oro rĩu. Na tũtaneka ithabu rĩ, tũtaneka ithabu, mamu nĩ egũtwarĩria. Na tuone harĩa tũkinyĩte nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, akorwo tũrauma haha twĩna 500,000 rĩ, ũkirĩte hau na 10,000 nĩkĩ? Ũkirĩte hau na ngiri ciaku twendi nĩkĩ? Ũkirĩte hau na ngiri ciaku 50 nĩkĩ? Na biũ biũ nĩ ũĩ Ngai nĩ akũhotithĩtie, no na thamiri yaku nĩ ĩrakwĩra warora nĩ ũrona he ngiri twendi atĩ wona warĩha nyũmba na ũrĩe ranji na ũgũre capa na ũgũre shopping na ũrĩhĩre ciana cukuru, nĩ ũraigua nĩ ũratigia kanyamũ. Ĩĩ, we thikĩrĩria nĩ ũraigua nĩ ũratigia kanyamũ ko tangĩtĩkĩra tu gũtũhe ngiri icio twendi ma ũkirĩte nacio hau. Na biũ biũ warora nĩ ũrona mbeca icio no ũciheane, no ũkeyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩraciheana rĩ, rũciũ rũgaikara atĩa? Tondũ nĩ ndĩraciheana ĩ, ngeka atĩa rũciũ? Ngai nĩwe ũĩ rũciũ rwaku, Ngai nĩ oĩ maũndũ marĩa egũkũgirĩrĩria we kuona kũhetũkĩra kũheana kanyamũ gũkũ, na nĩkĩo ndĩrenda wĩtĩkĩre kũheana na ngoro theru, tondũ Ngai arĩ na hinya. So 0722 0722 461 033, 0722 461 033, iyo nĩyo namba ĩrĩa ndĩrenda ũhũthĩre. Caroline Njeri Kĩbũra, 0722 461 033. Ũgĩthiaga na mbere na gũtũma, nĩ tũgwĩka ithabu oro rĩu. Niĩ ndĩrenda ũtũme mũno, kaba nemwo nĩ gũcigweta nĩ ũrĩa cingĩhire. Nĩguo ani Njũgũna, ana Njũgũna kuma kũrĩa UK, ĩĩ nĩguo mũndũ aikare akĩongagĩrĩra. Thengiũ nĩ watũma ngiri, Ngai tũkũrathime. Mũndũ aikare akĩongagĩrĩra, waigua biũ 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 no ũiguithĩka ũtũhe 10,000, na nĩ ndĩrenda kuona nginya mũndũ ũraiguithĩka atũhe 50,000. Niĩ nĩ ndĩrona andũ me haha biũ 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 Ngai ateithĩtie na akamahe mbeca. Nĩ ndĩrona andũ me haha maratwĩrorera mangĩhota kũruta 50,000. Nĩ ndĩrona andũ me haha maratwĩrorera mangĩhota kũruta 100,000 tondũ Ngai nĩ amahete. Nĩ ndĩrona andũ me haha mangĩhota kũruta 200,000 tondũ Ngai witũ nĩ amahete. Nĩ ndĩrona andũ me haha mangĩhota gũtũ connect na andũ marĩ thirikari-inĩ mangĩtũhe mbeca nyingĩ ona makĩria ma ici tũraruta haha. Niĩ ndĩraiguithĩka hena andũ me haha mangĩhotũhotithia gwĩka guo, na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ njũĩ nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ kũmũhoya ũteithio inyui, nĩ njũĩ mabiũ biũ ndanoka haha ngamũrĩrĩra twĩ kwa Hiramu mũkaruta mbia makĩria ma mirioni 8 tũgakĩra Hiramu. Ndanoka haha ngĩrĩrĩra kĩea kĩa Virginia, tũragũra kĩea tũrorete gũthiĩ gwaka na no inyuĩ ngũkora, na ndinogaga nĩ kũmũkora tondũ Ngai nĩ amũhete, na kũruta kũu nĩ gũtũmaga muone mawĩra maingĩ na connections nyingĩ, mũkona matenda maingĩ, mũkona promotion. Ngai witũ akarathima mawĩra manyu, mũkahota kũgĩa na mbeca. Ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ mekuona promotions, kũrĩ andũ mekũgaya irathimo nene mũno makĩria, kũrĩ andũ Ngai ekũrũgamia mĩrimũ ĩrarĩ ma attack kũhetũkĩra ũheani-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Atĩ Cooking with Liz, thank you tondũ wĩ mũrata wakwa Cooking with Liz, atĩ ona ũtanyitĩte rũgano na nĩ hĩndĩ woka nĩ watũma ciringi 2,000, we na ndũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, wehoka tu o kuona andũ nĩ mararuta mbeca nawe waiga wambe ũrute 2,000 onokorwo ndũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngai witũ akũrathime mũno, Cooking with Liz, Mwathani akũrathime mũno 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 makĩria. Na tondũ nĩ njũĩ biũ biũ NHIF ĩroigire kũrutwo 32,000, nginya ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ NHIF ĩno mũndũ arĩhaga ciake? Nĩ mũrarĩhaga NHIF? Nĩ tũkoretwo tũkĩrĩha. No ĩronire tu atĩ mũkũheo 32,000. Iria cio maratũheire. 32 thĩinĩ wa 1.8 mũkũheo 32,000. Nĩngwenda menye NHIF ĩrutaga wĩra atĩa. Nĩngwenda menye NHIF ĩrutaga wĩra atĩa, tondũ angĩkorwo thĩinĩ wa 1.8 marahotire kũheo 32,000 peke yake na nĩ maramĩrĩhaga, nĩngwenda gũkĩmenya kana nĩ ya itonga kana nĩ ya athĩni. No Ngai rĩ, arĩ o gĩtĩ-inĩ, tũkuga Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, na Ngai nĩ egũtũtetera handũ. Ĩĩ, ona no ũthiĩ ũigue bill ĩyo nĩ yeherio. No igue kwagĩa na concern, kũgĩe na mũndũ tu ũratwĩrorera haha atĩ ona ndegũtũhe mbeca we, no no ahote kwaria na thibitarĩ ĩwĩvu ĩwĩvu mbia icio, ũigue nĩ yeherio. No gũtirĩ mũndũ hana ta Ngai. Kũrĩ andũ me thirikari-inĩ maratwĩrorera haha, kũrĩ andũ very senior maratwĩrorera haha, mangĩkira moige bill ĩyo rĩ, ona nĩ ngũruta mirioni. Ũigue ĩhĩ, bill ĩyo rĩ, rekei ndĩmũrĩhĩre yothe, bill ĩyo rĩ, kũrĩ andũ me haha. No nĩ tondũ tũtirĩ sure, na tondũ Ngai nĩ onaga hitho-inĩ na nĩ egũtũma andũ ta acio meyumĩrie, reke ithuĩ twanĩrĩre mbia iria iratũmwo nĩ wananchi aitũ haha, arĩa tũkoragwo biũ biũ tũkaga kũrĩrĩra, atĩ ona tũtekũrĩrĩra thirikari, kũrĩ andũ me haha tũrĩragĩra na magatũikia kanyamũ. Ngai witũ nĩ ekũmũteithia mũno mũno makĩria. Namba ya thimũ nĩ 0722 461 033, 0722 461 033, 0722 461 033, ĩkũruta Caroline Jerry Kĩbũra, Caroline Jerry Kĩbũra. Na nĩ ndona ciringi 500 kuma kũrĩ Wilfred Ndung'u. Thank you mũno Wilfred Ndung'u, thank you so much. Ngwĩciria Jane Kang'ethe nake nĩ atũma ciringi 500, Ngai witũ akũrathime. Haya. Nĩ twatũmĩrwo 2000 nĩ Elizabeth Kimeria, Dorcas Muthoni ciringi 500, 300 kuma kũrĩ Maureen Njauvimwe. Aya othe tũtũraga nao, aya aingĩ ũraigua magĩtũma haha. Mary Kariũki ciringi 100, 500 kuma kũrĩ Hannah Kuria, 200 kuma kũrĩ Elizabeth Kamau, 300 kuma kũrĩ Helen Kinyanjui, 200 kuma kũrĩ Beth Gĩcũkĩ Gĩcũhĩ. Peter Mboche 300, 500, thank you so much. Cioka na Equity nĩ tũkũgweta nĩ ciao. Caroline Mũriũki nĩ atũma 500, 400 kuma kũrĩ Esther Thembi, Esther Mwangi ciringi 100, 200 cioka na Equity nĩ tũkũgweta nĩ ciao. 5000 kuma kũrĩ Fresia Kinyanjui nĩ ongerera ũcio nĩ egũtũmĩte ingĩ o tacio. Nancy Mwanzia nĩ atũma ciringi 2000, Stanley Njeri nĩ atũma ciringi 200, 2000 kuma kũrĩ Geoffrey Karanja, 150 kuma kũrĩ Joseph Thairũ, 100 kuma kũrĩ Purity Kamunya, 500 kuma kũrĩ Grace Muthoni wa Njikũ. Na no tũthiĩte wega. Wacha kuzima stima, washa stima, washa washa stima. Asanti. Good. Hivyo ni sawa, usizime twana. Aya, thank you. No tuthiĩte wega mũno makĩria. We ũtatũmĩte mari uma wetereire kama mũndũ witũ no igua ũrĩa twĩna maũndũ maritũ haha. Ta twarĩrie hanini nyina wa mwana, tondũ nĩ njũĩ we nĩwe ũraigua kwĩrĩirwo mũno mũno makĩria thutha wa kũ-deliver atĩ nĩ ũragũrĩte nguo cia mwana, nĩ ũragũrĩte macuka, nĩ ũragũrĩte iratũ, kana nĩ kairĩtu kana kahĩĩ, ona ndirĩ ndĩramenya. Kararĩ kahĩĩ. So ta tũtarĩrie ũrĩa ũra feel na thutha wa kũgerera kĩũndũ gĩkĩ kĩritũ, challenge iria ũkoretwo nayo na maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera kuma hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ werirwo nĩ ahurũka kana nĩ arwara. Niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndarwaririe mwana rĩ, ũndũ ũcio nĩ wangiire mũno makĩria, na ona rĩu no ũngiĩte mũno makĩria. Gĩtũmi andũ acio marutire gũtũthitũra, gũtwĩra mwana ũcio ndangĩhona. Rĩu ngakĩmeraga onokorwo mwana ũcio ndangĩhona, Ngai no akorwo na mũbango ũngĩ tofauti, Ngai no ahonie mwana ũcio, gĩtũmi ena ũhoti ũcio. Makanjĩra mwana ũcio angiuma hau rĩ, ko Ngai no eke ũndũ ahone ũguo ndĩrauga rĩ, angiuma hau e abnormal. Ngakĩmera ona akorwo e abnormal niĩ nĩ ngũmũrera ahana ũguo ahana ĩ. Yani gũtirarĩ na chance ya kũũmĩrĩrio nĩ mandagĩtarĩ? Aca. No gũkũraga ngoro? Gũtirarĩ. Rĩu makanjĩra hau ndangiuma tondũ hakiri ciake nĩ ithũkanĩte biũ. Ngakĩmera rĩu rĩ, angĩkinya nĩ akũhona, niĩ Ngai ũrĩa kuona amũhonie ahana nĩ ngũmũrera ahana ũguo ahana. Makĩnjĩra ndikagĩe na mwĩhoko. Rĩu nĩ ngoretwo na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro. Ũmũthĩ tuma kuo kũmoria kana no magĩtũnengere mwĩrĩ wa mwana ũcio tũmũthike nĩgetha ũndũ ũyũ ũhane ta ũngĩkĩriganĩra. Matwĩra gũtirĩ mbia mangĩ waive, tũke twethe mbia tũtware nĩgetha matũnengere mwĩrĩ. Matirĩ na thona hanini? Nĩ taguo. Nĩ njũĩ nĩ haritũ mũno, na nĩkĩo itarenda mwarie mũno, tondũ nĩ njũĩ mwĩna kĩeha gĩa gũkuĩrwo nĩ mwana, mwĩna kĩeha kĩa bill ĩyo, tondũ ti reasonable. No Ngai ena hinya. Andũ aya me haha, aya nĩo athũngũ akwa. Niĩ ndibataraga athũngũ maroima nja wa bũrũri gũka gũtũhe mbeca. Athũngũ akwa me haha na athũngũ akwa nĩ matũmaga mbeca. Emily Wacera nĩ watũma ciringi 500, Ngai witũ akũrathime mũno. Tabitha Joel nĩ ndona ciringi 1000. Marisera Mateo ciringi 200 ndaciona, na thank you mũno. Irene Nyaga ciringi 100, 1200 kuma kũrĩ Dorcas Muthoni nĩ ciakinya, 100 kuma kũrĩ Rose Bell Njoroge no ciroka. Mbeca ciũkire gũka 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 gũka, na ndĩramenya no tũkorwo tũkinyĩtie 200,000, tũkorwo tũgĩka ithabu o na ihenya haha nĩgetha tũmenye harĩa tũkinyĩte. Na thengiũ mũno, no tũrathiĩ wega, tũthiĩte mũno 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 wega, na mũtikamake andũ aitũ inyuĩ mũrerorera, inyuĩ nĩ inyuĩ athũngũ akwa, na inyuĩ nĩ inyuĩ ndipendaga na inyuĩ, tondũ Ngai nĩ amũhotithĩtie na akamũhe indo. Niĩ njũkaga ngamũrĩrĩra, njũkaga ngamũkaĩra, mũkoragwo mũrutĩte kũndũ kũingĩ, no mũtirĩ mwangũithia. Na niĩ ndĩrenda tume haha twĩna 500,000, nĩgetha gũkiuga gũkĩe arĩa angĩ mekwĩrorera video ĩno twakorwo twĩ kĩndũ 800,000 kana mita, na ciaga kũigana mandikũnoga gũcoka. Ĩĩ, no ngũcoka mũciĩ ũhoro rĩngĩ, tũgũtiga mbeca ici nĩ ciaigana, tondũ Ngai witũ ena ũhoti, na nĩ tũkwenda gũprove andũ acio maraheania this crazy bill makĩmenyaga biũ biũ rĩngĩ mwana ũcio na nĩ akuĩte gatene, no makamũndirĩithia nĩgetha mamũthũkũme ona matarĩ ona mũtarĩ na ũhoti. Kenya ĩno kana bũrũri ũyũ nĩ wagĩte tha, bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ andũ makaga tha, bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ andũ makaga atĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio mũrata wakwa onire accident, twetio Deposit ya 400,000. Ndoririe Ngai kĩũria ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũguo baba tũrĩikaraga twĩna mbeca handũ nĩgetha tũngĩona accident kana tũrware no kũrĩha? Tondũ mũndũ ũyũ aragwĩtia 400,000 rĩ, ona korwo nĩwe wonire accident, gwĩtio 400,000 citingĩoneka. Gũtirĩ handũ atĩ mbeca ta icio cikoragwo cigĩtwo cia mũrimũ kana cia mathĩna. So nĩ wega rĩmwe tũrĩragĩrei mandagĩtarĩ, tũrĩragĩrei mathibitarĩ maitũ, gĩagai na ngoro ya tha. Na angĩkorwo mwĩ tha, nĩ njũĩ nĩ mũkũrespond. Angĩkorwo thibitarĩ ĩyo ya Gertrude nĩ ĩrĩ tha, nĩ njũĩ nĩ ĩkũrespond. Tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mareka mathabu ma mbiru ĩyo twamonia haha, nĩ twageria kũmũtarĩria mwana ũcio nginya nĩ ararĩaga ranji na supper na breakfast na kiumia kĩmwe. Mũigua mwana ũcio nĩ wa kiumia kĩmwe, no nĩ ararĩaga ranji na nyamũ icio ciothe, takataka icio ciothe, ndienda gũcigweta, tondũ nginya nĩ irandura. Nĩ arahũthagĩra 26,000 in 24 hours cia ventilator. Nĩ araikaraga ICU ya twana na ciringi 36,000 o mũthenya. Macio nĩ maũndũ tũtarahota kũ understand, nĩ maũndũ me beyond human understanding. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno, tondũ nĩ thiaga ũguo ngahiũkĩrwo, ndikwenda kũhiũkĩrwo. Reke tũrute mbia, andũ aitũ, andũ aitũ, rekei tũheane mbeca. No Ngai witũ nĩ atũhotithĩtie, rekei tũheane kanyamũ karĩa tũngĩhota kuona, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ mũkũrathimwo. Ngiri nĩ atũmwo nĩ Mary Njoki Njenga, nĩ ongerera ngiri. Ona ta rĩu ndĩrakĩona 1,200 nĩ ciatũmwo haha. 1,200 nĩ cioka oro rĩu tuma haha, 1,200 nĩ cioka, na nĩ tũkũmenya oro rĩu ciatũmwo nũ. No tũthiĩte wega. Ciringi 1,200 ciatũmwo nĩ Eunice Wohufel kũrĩa na kũgerera mũtambo wa DE. Na no igua NHIF nayo ĩraheanire ciringi 32,000 peke yake thutha wa gũtũra ũrĩhĩte 500 mweri o mweri o mweri. Thĩinĩ wa biru ya 1.8 maraheirwo ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, mbeca nini mũno, ciringi 35,000. Ĩĩ, ti ũhoro no wega. No nĩ njũĩ Gertrude, nĩ njũĩ nĩ mũkũrespond. I know nĩ mũkũrespond. Ĩĩ, biru ĩyo no twende gwĩkĩrwo calculations, twĩrwo haha na haha na haha harathiaga ũũ, no tũ tũtirĩ na mahinda macio, na no mũrũge na muge ũguo nĩguo kũrĩ. Ngai witũ tũteithie, no tũhe mbeca tũhote kũruta mwana ũyũ nĩgetha agathikwo. After all, mũragiria mwana athikwo nĩ ũndũ wa biru ya 1.8 ya kiumia kĩmwe, 1.8 million. Mwana wa gũciarwo, mwana wa ngenge, mwana ũtaroĩ kwaria, ũtareyũĩ. Ti ũhoro, ruo igũrũ rĩa rũrĩa rũngĩ. Ngai witũ atũteithie. Namba ya thimũ nĩ 0722 461 033, 0722 461 033, 0722 461 033. Ĩkũruta Caroline Jerry Kĩbura. 0722 461 033, 0722 461 033, kũruta Caroline Jerry Kĩbura, kana ũhũthĩre 0728 008 167, Benson Mwanga Alima. Ĩ, na no tũthiĩte wega mũno makĩria. Ndĩrona nginya Dr. Maina akĩũria, "Which kind of doctors?" Eh? Maka Dr. Maina, ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩĩ, niĩ rĩrĩa ndĩramũkĩria riboti ĩno ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno, na nĩ mũĩ maũndũ marĩa tũkoretwo namo online, no ndĩroiga thutha wa gũkaĩrwo nĩ andũ atatũ na nĩ arata akwa, ndĩroiga haithuru ti ũhoro. Ĩĩ, Ngai witũ arĩ na hinya. Sera wa Shuga no atũma 200,000, thengiũ mũno makĩria. 3,800 nĩ ciatũmwo nĩ Tabitha Marira, 1,000 nĩ ciatũmwo nĩ Juliana Malonza, 300 kuma kũrĩ Ann Ngari, 1,000 kuma kũrĩ Geoffrey Karanja, 2,000 kuma kũrĩ Dorcas Marekia, 200 kuma kũrĩ Lucy Kĩhara, 516 kuma kũrĩ Eunice Ndamirio Wanditi, 700 kuma kũrĩ Judy Kamau. Na tondũ nĩ ndĩ arata rĩ, kaĩ arata akwa mũkoragwo kũ? By the way, tina thimũ yakwa save arata 4,400 ma kĩndũ. Ndĩna arata 4,400 ma kĩndũ. No nyende kuona mũndũ akĩnjĩra, "Barũthi, rora, nĩ ndatũma 5,000. Barũthi, rora, nĩ ndatũma 20,000. Barũthi, rora." Kwĩna madirector marerorera haha, ma CEO ma kambuni. Ũkai tũrute mwana ũcio thibitarĩ tũkamũhurũkie. Mwana ũcio na mbiru ya 1.8, mwana ũcio araheirwo mbiru ĩyo thutha wa wiki ĩmwe. Twageria kũrora, tũtira understand kĩrĩa gĩtũmĩte mbiru ĩyo ĩkorwo ĩ nene ũguo, na nĩ ũndũ wa mũndũ woka rĩ, mwana ũcio, ĩno nĩyo mbiru yake. Ũngĩrora indo iria arathimagwo na wĩ ndagĩtarĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkuona nginya COVID, nĩ arekirwo COVID test na nĩ 7,000. Blood culture aerobic ciringi 6,000, 6,000 cia coagulation, anga screen ndo ndirahota gũci understand. Ũngĩrora nĩ ũkuona ici nĩ ĩno nĩ page ĩngĩ. Ĩ mwana na nĩ kiumia kĩmwe aikaria thibitarĩ. Ĩno nĩ page ĩngĩ. Ĩ icio ciothe nĩ test arekirwo, ndiũĩ kaĩ mũndũ oimaga ndahana atĩa. Ĩ icio nĩ test ingĩ ciothe, page ĩngĩ. Aha, na marĩhi ma daily nĩ ũkuona gũkũ guothe, ĩĩ o mũthenya. Ĩno nĩ page ĩngĩ ũngĩrora nĩ ũgũkĩyonera hau. Na rĩu ningĩ page ĩno ya mũico, by the way, ena page nyingĩ gũkĩra ciakwa, na ndaikarire tarĩ wiki 2 na bill yakwa yarĩ 300,000. Nawe ena page nyingĩ na araikarire kiumia kĩmwe, page nyingĩ kũngĩra na bill nene gũkĩra yakwa. Nĩguo yakwa yarĩ 300, yake nĩ 1.8 na nĩ mwana. Haya, ti ũhoro. Ngai witũ no mwĩhokeku, no tũtirĩ ũndũ tũkuga. Reke ithuĩ tũheane namba ya thimũ. Andũ aitũ, ĩtĩkĩrai gũtũma mbeca nĩgetha tũrute mwana ũcio gathikwo, tondũ nĩ maragiririo kũneo mwana matarĩhĩte bill ya 1.8. Ngai witũ no mwĩhokeku, tũtikũmaka, tũtikũmaka. Ĩ ĩtĩkĩrai gũikia mbeca, andũ a Ngai. Namba nĩ 0722 461 033, 0722 461 033. Rĩa twambe twĩke mathabu nĩgetha twĩre andũ tũkinyĩte kũ. Ĩka mathabu, toto, pumzika hapo. Pumzika hapo, toto. Ĩtĩkĩrai gũikia tũindo twanyu, andũ a Ngai. Ĩtĩkĩrai gũtũma mbia nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria. Rekei tũnyitane moko tũhote kũruta mwana ũyũ. Nĩ ndona Dr. Maino, mnajua kuna haki ya social media. Let's join hands together tukomeshe hii. Full names of that kaboy plus ni gani? Nĩ Gertrude ya haha Muthaiga, tiguo? Nĩ ya haha Muthaiga. Ya Mwana Muthaiga. etagwo atĩa? Caleb Arima Mwanga. Caleb Arima Mwanga. Alima Mwanga. Caleb Alima Mwanga, Gertrude Muthaiga, Muthaiga, Gertrude Muthaiga, ni Gertrude, Gertrude, Gertrude Muthaiga branch. Gertrude Muthaiga branch, Muthaiga branch nĩyo ĩyo nĩ ndamwandĩkĩra hau. Dr. Maina nĩ ũkũmĩona hau. Na so no igu ũrĩa gũkĩhana, mũndũ ũkũhota gũteithĩrĩria mĩena ĩyo ĩngĩ, ũndũ nĩ ũkwaranĩria na ithuĩ o tũgĩkaga mathabu haha. We nawe ũrahota gũkorwo ũgĩikia kanyamũ thaa ici rĩ, tũtũikĩrie kanyamũ, Ngai nĩ egũgũteithia. Ĩni, so 0722 461 033, 0722 461 033, 0722 461 033, 0722 461 033. Nĩ yakũrema ĩno yuma na ciringi 500, yuma na ciringi 500 ĩno. So no tũthiĩte wega mũno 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 makĩria. Ngai witũ ena hinya. Twĩna ciringi 207,000 thaa ici, twĩna 207,000, 207,000 nĩ tũhotete gũciũngania by now, na ndĩretĩkia no tũhote gwĩka wegega, na ndĩrenda tume haha twatigia ngiri magana maigana. Twĩna target itũ nĩ 500,000. Ũngĩkorwo wĩ hau nawe na ngiri 50, 30, 20, tũhũthĩrie target ĩno. Target itũ nĩ 500,000 kwa mũthenya wa ũmũthĩ, na thaa ici twĩna 207,000. Ũguo twatigia ciringi 293,000, 293,000 nĩcio twatigaria. Dr. Maina, rora hau rũgongo, nĩ ndagũtũmĩra marĩtwa na thibitarĩ. Dr. Maina Matha, rora hau rũgongo, nĩ ndagũtũmĩra marĩtwa. Namba yakwa nĩ highlight, nĩ highlighted. So ũngĩrora hau rũgongo nĩ ũkuona thaa 4 na 18 nĩ ndagũtũmĩra rĩtwa rĩa mwana aretwo Caleb Alima Mwanga, Caleb Alima Mwanga, Gertrude Muthaiga branch. So no tũgĩthiĩte wega mũno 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 makĩria, na ndĩrenda mũtũmage. Rekei tũtũme indo citũ, please. Angĩkorwo wĩ hau biũ biũ biũ, tũma kanyamũ gaku, tũma ngiri yaku. Twatigia 293,000 nĩgetha twambe tũhite target ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ target itũ yuma ciringi 500,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo nginya tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ. So njokere namba ya thimũ kũrĩ we ũrerorera, tũteithie kũhiti target ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ njũĩ twĩna andũ mena ũhoti haha, na ndĩrona andũ arĩa marerorera nĩ andũ 643, andũ 643 no mahote gwĩka kaũndũ kegega. Akorwo nĩ ũgũtũmĩte, ndũkae kũnoga. Ĩĩ ĩĩ, ndũkae kũnoga, please tũtũmĩre, please, ndũkae kũnoga. Na ndona Tashirĩ nĩ andĩka message ĩrĩa mũndũ egũposti: Caleb Alima Mwangi, Gertrude Hospital Muthaiga branch, outstanding bill of 1.8 shillings in 10 days for an infant 2 weeks old. NHIF only give 33,000. Thank you so much. Na ona tũtiraria ũhoro wa 10 days, 7 days, 7 days, tondũ nĩ kuma Monday nginya Monday. 7 days. Kuma Monday nginya Monday, ũguo nĩ 7 days, not even 10 days, nĩ 7 days. Mũndũ ũgwĩtwo Tacirĩ nĩ ũgũ correct hau, ĩ nĩgetha tũkĩrore handũ hau. So ndĩrenda tũikĩrio mbeca, mbeca, mbeca ciũke ma. Please, andũ a Ngai, ĩtĩkĩrai kũruta mbia tũhiti target itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. So far twĩna 207,000, na nĩ kuga twatigia 293,000. Angĩkorwo wĩna 100,000 hau, tũikĩrie tu tũrĩkie ũhoro ũyũ. Ĩĩ, tũgũkorwo tũtigĩtie, ũngĩtũikĩria 100,000 rĩ, tũgũkorwo tũtigĩtie 193 193,000. Ũngĩ angĩtũikĩria 100,000 rĩngĩ, tũgũkorwo tũtigĩtie 93,000. Ũngĩtũikĩria 20,000, ũngĩikia 20, ũngĩikia 10, ũngĩikia 50, ũngĩikia 30, tũkorwo tũthiĩte mũno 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 makĩria. Heane namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0722 461 033, 0722 461 033. Na ndona Dr. Maina oiga ona mbeca cia Kenya tũtikambe kũmarĩha, twambe tũrore maũndũ maya, tondũ ningĩ kwahota kũgĩa na afueni. So 0722461033, no tuthiĩte wega. 0722461033 ĩkũruta Caroline Jerry Kibura, na no tuthiĩte wega mũno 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 makĩria, na ndĩramenya no tũhote gwĩka wega makĩria, na no tũthiĩte wega biũ. Ngai witũ arĩ na hinya mũno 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 mũno. Niĩ nĩ njũĩ tũkiuma haha nĩ tũgũkorwo twĩkĩte kaũndũ kegega. So ndĩikara ngĩpostaga namba ĩno kũrĩa YouTube, nĩgetha inyuĩ mwĩ YouTube nĩ mũkũhota kũmĩona na kũmĩ access na ihenya mũno. So ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrona namba ĩyo, ona okorwo nĩ ũgũtũmĩte, thiĩ na mbere na gũtũma. So ciringi 200 kuma kũrĩ Mĩrĩ Ngigĩ, Mĩrĩ Mũgwa ciringi 300, magana mangĩ matatũ kuma kũrĩ Eunice Mwangi, merĩ kuma kũrĩ Anna Mũkuri, na Mĩrĩ Kĩnuthia ciringi 1,000. No tũthiĩte wega. 5,000 kuma kũrĩ Simon Njau, thank you. 5,000 kuma kũrĩ Catherine Getu, thank you. 2,000 kuma kũrĩ Recho Wangui, thank you. 500 from Gracire Graris Manji. Tũthiĩte wega mũno. Ka tũtangĩkorwo na ga challenge ka 5,000, ga challenge ka 5,000, ga challenge ka 1,000, ga challenge ka 2,000, ga challenge ka 10,000. No nyende kuona tũ challenge tũtũ tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũtũteithagia kũhota kũhit target na ihenya. Ũguo no nyende kuona ga challenge ka 5,000 gekwambio nũ, na nĩ kambio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Catherine Gĩtu, nĩ atũma 5,000, na mũndũ ũgwĩtwo Simon Njau. Acio nĩ mambĩrĩria ga challenge ciringi 5,000. Recho Wangui nĩwe wambĩrĩria ga challenge ga ciringi 2,000, na ga challenge ga ciringi, sorry, ciringi 500 kambĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Graris Manji. So ndĩrenda kũheana namba ya thimũ twĩke tũ challenge tũu na ihenya mũno makĩria. Niĩ nĩ njũĩ no tũhote gũkinyia 500,000 mũthenya wa ũmũthĩ, tũngĩhota gwĩka tũ challenge tũu na ihenya mũno. Tũrĩ andũ 574 kana 585, na andũ aya no mahote gũtũteithia gwĩka kaũndũ ka na ihenya. Yes, na arĩa angĩ mekũhota gũcugurika gũkinyĩra thibitarĩ ĩyo na ihenya. Ũguo nĩguo tũrenda. Ona tũngĩrĩa ici mbia ici, mahote gũbanga igongona rĩa mathiko kũrĩa, tũwĩvĩrwo thirĩ ũrĩa, kana gwĩkwo kĩũndũ, kana kumĩre mũndũ arĩhe mbiru ĩyo yothe, no tũkorwo tũrĩ akenu mũno mũno. But for now tũ tũtirĩ na wĩki. Andũ a Ngai, rekei tũkinyie 5,500 mũthenya wa ũmũthĩ. By rũciũ kĩroko tũrore tũgakorwo tũkinyĩtie kũ. Kũngĩkinya nĩ tũkahota gũcoka haha ningĩ twĩke ũndũ ũngĩ. It is more better nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio, na nĩgetha maũndũ macio makorwo makĩrĩkĩrĩra. Na nĩ ngũririkana nĩ ndanĩkire Kenya Power, ndirariganĩrwo nĩ ndanĩkire Kenya Power, na thengio nĩ kũndirikania, na makĩhiũka ihenya mũno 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 makĩria. Mokire tarĩ thathi, na thitima nĩ irakania na hiramu maraingĩra. So get rude, get rude, get rude. Ndamwĩta maita maigana? Maita matatũ. Rorai handũ hau tafadhali. Nĩ njũĩ no mũhote kũhang'etia. Na tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mena authority maratwĩrorera ona me kũu Gertrude, mangĩhota kũ revisit bill ĩyo, twĩrwo nĩkĩ kĩrathire na mbere, mwana wa ngenge akĩhũthĩra 1.8 thĩinĩ wa thikũ 7. I don't understand. Nĩ tũgũbatara twĩrwo nginya ranji icio na breakfast icio kana nĩ cia mandagĩtarĩ tũragĩkĩrĩirwo. Bill ĩyo no anga ti itũ, tondũ mwana wa mĩeri I mean, thikũ 7 ararĩa ranji ĩrĩkũ na supper ĩrĩkũ na breakfast ĩrĩkũ, eh? Anyway, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ĩni. Ĩĩ, ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno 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 makĩria, na thengio tondũ Tacirĩ na Dr. Ruth Maina, nĩ njũĩ nĩ mũkũrora kaũndũ, na Ngai witũ nĩ ekũmũteithia mũno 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 makĩria. Njoki wa Simon, ndona waiga nĩ watũma kanyamũ, onokorwo ndũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, we wakorerera ũguo woiga wambe ũtũme kamũiria ũmenyete nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Thengio mũno onawe ũtara understand kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. No tũgũkorwo tũgĩtarĩria ũrĩ o haha, tũrũmĩrĩre, nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria. Nĩ tũiga nĩ twambĩrĩria challenge. Challenge ĩyo nĩ ya 5,000, 2,000, 10,000, 1,000 na ciringi 500. So kau nĩ ga challenge tũgũkorwo tũgĩka na ihenya gatũteithie kũhota kũhit target. Challenge ĩyo nĩ ya 10,000, 5,000, 2,000, 1,000 na ciringi 500. So thĩinĩ wa challenge ya 1,000 nĩ twĩna Whitney Waithĩra. Thĩinĩ wa challenge ya 500 twĩna Esther Mwangi, 200 kuma kũrĩ Lucy Nyaga, 150 kuma kũrĩ Josephine Kimani. Thĩinĩ wa challenge ya 5,000 nĩ tũtũmi kwĩna challenge ĩngĩ yoka ya 4,000, Jane M Reynolds watũma 4,000, 200 kuma kũrĩ Margaret Kinyua, Beatrice Gĩcini watũma ciringi 1,000 thĩinĩ wa challenge ya 1,000. Na yothe ndimagaga hĩndĩ ĩrĩa tũraruta mbeca ũguo, mokaga o mũthenya o mũthenya hĩndĩ ĩrĩa ndoiga kwĩ mbeca irarutwo, na matiũraga, matindaga ha live stream-inĩ nginya tũkarĩkĩrĩria. Kana tiguo Mathai hatu? Thengio nĩ gũka. Tũroiga hena kana karetwo Caleb, na Caleb araciarirwo nĩ mami wao ũyũ ũronekana haha mena baba wao, na maheo kana kau gakĩgĩa na gathĩna ga kũgĩa tũthundo haha ũguo ũthiũ-inĩ. Magĩciria tũthundo tũu rĩ tũrehetwo nĩ kĩ? Tũrehetwo nĩ ũhoro wĩgiĩ rugarĩ. Agĩgĩthiĩ gathibitarĩ ke hakuhĩ nao, agĩkĩheo ndawa, no thutha wa kũheo ndawa, thutha wa thikũ cigana ũna, mwana ũcio akĩaga gũkorwo akĩonga iria, na thutha wa kwaga kuonga makĩona thĩna ũcio nĩ waneneha, makĩmatwara kũrĩa kana makĩmũtwara kũrĩa Gertrude ĩrĩa ya Mũthaiga. After kũmatwara kũrĩa, gũtwara mwana Gertrude rĩ, thutha wa thikũ 3 mwana ũcio nĩ arahũthĩrĩte ciringi 543,000. Tũkarigwo thikũ ici 3 karĩ kĩ mwana arekagwo nĩgetha ahũthĩre mbiru ya 543,000? Yani thikũ 3 ciake, na niĩ ndagũthire wiki 2 rĩ, nginya nĩ irakĩra wiki 2 ciakwa. 543,000 in 3 days. After another 3 days, bill yarĩ 1.3. After another 2 days, bill ĩrarĩ 1.8 million. After thikũ icio 7 rĩ, thutha wao gũ complain rĩ, magĩkĩrwo mwana nĩ ahurũka na agĩkĩigwo mocarĩ. Matingĩnengerwo mwana, nĩ mararigiririo kũneo mwana, na rĩu tondũ matiraneo mwana rĩ, mwana akĩkomete mocarĩ yao nginya mone 1.8 million. Nĩ andũ marĩ na kĩeha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ wagĩa mwana na mwana ũcio nginya ndũna enjoy gũikara nake, nĩ wa nĩ agerera tũmathĩna, wacoka ningĩ waneo bill ũtara understand na wĩna kĩeha kĩa mwana o hau ũrĩ ona kĩeha kĩa mwana kũrwara, mwana ningĩ agakua, ũkongererwo machungu mangĩ, ũgacoka on top ũkagiria kũneo mwana ũke ũthike nĩ ũndũ wa bill ĩyo. NHIF nayo ĩkatororokia, ĩkaheana ngiri anga 32, anga 33, anga 30 cigana, anga wariire gũciciria rĩu. Ta njĩra ũguo nĩ kuga atĩ rĩu tũkĩrĩ haha twaheana target ya ciringi 500,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Tũngĩhotithio nĩ Ngai, nĩ tũkũhota gũcikinyia, na Ngai nĩwe ũkĩrĩ na ũndũ ũrĩa tũngĩhota gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. So no tũkũhotithio nĩ Ngai nĩgetha tũhote gũkinya harĩa Ngai witũ ekwenda mũthenya wa ũmũthĩ, onokorwo bill witũ nĩ nene mũno, no 1.8. Ngai witũ nĩ egũtũhotia. Rĩu ndĩrenda gũcokera namba ya thimũ nĩngĩ nĩ ũndũ waku we ũrerorera, nĩgetha ũtũikĩrie kanyamũ. Nĩ njũĩ nĩ wikĩtie kũndũ kũingĩ, nĩ njũĩ ona nĩ ũgũtũmĩte, no tondũ biũ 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 ndikwenda ũnoge nĩ gũtũtũmĩra, ĩtĩkĩra gũtũikĩria kanyamũ. Namba ya thimũ nĩ 0722 461 033, 0722 461 033, 0722 461 032. Well, okay, 033 nĩguo. 0722 461 033 ndamĩkĩra haha, nĩ ũkũmĩona ĩkũruta Caroline Jerry Kĩbura, kana ũhũthĩre ya Benson Mwanga, nĩ mũthuri ũyũ wĩ haha, Mwanga Alima, 0728 008 167, 0728 008 167. No tũthiĩte wega na ndĩ ngwenda wararie hanini nĩgetha ngorwo ndaikĩria hanini. Yes, so nĩ ũndũ wa mũndũ woka rĩ, mũtarĩrie nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha na nĩkĩ kĩratũma muonekane mwĩna ihoru. O kĩrĩa gĩtũmĩte twĩ haha nĩ mbiru ya thibitarĩ ya kana gaitũ getagwo Caleb. Kaingĩrire thibitarĩ ya Gertrude mweri 26, na kwĩ mũthenya wa Monday nĩguo mamũrutire macini-inĩ. Ngwĩciria ndikwenda ũthiĩ ta ũrarĩkĩrĩria, nĩgetha tũtware kahora, nĩgetha mũndũ ũtekũnyitĩte rĩ, ũtanakinya macini-inĩ rĩ, nginya ũhoro ũcio wa thikũ 3, mwana nĩ kĩ, mwana nĩ thĩna ũrĩkũ wa developire mũkĩmũroria kũu ũguo. Okay, mwana witũ Caleb aciarirwo mweri 10 April, aciarwo nĩ aciarirwo kũrĩa thibitarĩ wĩtagwo Nazareth. Makĩheo rũtha kwĩ Monday tarĩki 12 na makĩinũka mũciĩ. Mwana nĩ ongaga o wega na agagĩka o maũndũ marĩa mũndũ e mũgima akoragwo agĩka. Akinyia thikũ 10 nĩ aumire tũ rashes na tũgĩciria tũmũtware thibitarĩ hakuhĩ na ithuĩ. Twakinya hau akĩheo ndawa gũgĩtuĩka nĩ ũrugarĩ, na akĩheo ndawa, kwarĩ mũthenya, kwĩ mũthenya wa Wednesday. Tũgĩkinya Friday mwana anyua ndawa icio thikũ 2 akĩaga gũcenjia na akĩambia kũrega kuonga. Ĩgĩkinya Saturday ndongire, tũkĩona no arathiĩ agĩthũkaga. Sunday morning nĩguo twecirie bado tũmũcokie o thibitarĩ-inĩ, agĩthiĩ akĩrigitwo akĩheo antibiotic na agĩkĩrwo raini guoko-inĩ na akĩheo ndawa. Kwĩ kĩndũ thaa 11 agĩcokio agĩkĩrwo ndawa ĩngĩ, kĩndũ thaa 6 na ndagĩka cigana ũna ũtukũ wa Sunday bado tũkĩmũcokia. No tũgĩkinya rũcinĩ nĩ ndonaga mwana ũcio ndaracenjia, nĩguo ndeciririe njoe ikinya rĩngĩ, na tũkĩruta mwana ũcio tũkĩmũtwara kũrĩa thibitarĩ wa Gertrude Muthaiga. Kuma hau arorwo rĩa mbere, agĩthimathimwo hau, then kĩndũ ndagĩka ta arĩkia kuonwo nĩ ndagĩtarĩ kĩndũ ndagĩka ta 10 kana 15, mwana agĩ converse, a converse immediately makĩmũtwara emergency na akĩingĩra agĩkĩrwo mĩrukĩ na agĩcoka ũkĩona mwana agĩcokia fahamu na akĩrĩra tondũ nĩ akĩrĩraga. Kuma hau ndagĩka cigana ũna akĩharĩrĩrio agĩkĩrwo mĩrukĩ-inĩ, tũkĩrwo rĩu mwana nĩ admitwo na agĩtwarwo kũrĩa rĩu ICU. Ĩgĩkinya hwaĩ-inĩ tũkĩrwo mĩrukĩ ĩyo ĩngĩ ekĩrirwo nĩ mĩnini, nĩ egũbatara gwĩkĩrwo mĩrukĩ mĩingĩ na nĩyo ventilator. So kĩndũ thaa 2, tũrorete kĩndũ thaa 2-inĩ thaa 3-inĩ on Monday nĩguo ekĩrirwo ventilator-inĩ. On Tuesday nĩ twainũkire tondũ twerirwo kũu mũndũ ndagĩkomaga, tũkĩinũka tũkĩroka rũcinĩ tũkĩmoria mwana ahana atĩa, magĩtwĩra nĩ maramũheire ndawa ya toro nĩgetha akomakome atige gũ struggle. Tũgĩgĩtinda mũthenya ũcio, no ĩgĩkinya kĩndũ thaa 4 ndagĩtarĩ oka akiuga nĩ arenda thakame, niĩ ngĩkĩhũrĩra arata magĩũka na makĩrutwo thakame. Hwaĩ-inĩ nĩguo ekĩrirwo thakame tondũ nderirwo hwaĩ-inĩ ũcio nĩguo arekĩrwo thakame, agĩkĩrwo thakame. Tũgĩkinya rũcinĩ rĩ, ai twarora mwana rĩ, nginya nĩ aimbĩte mwĩrĩ wothe, kaimba nda, ũkona mwana ũcio ndarĩ sawa. Okay, ũndũ ndamuonire, ũrĩa ndamũtigĩte Tuesday rĩ, Wednesday tũgĩũkĩra ngĩona mwana ũcio, ngĩigua ndĩna kĩeha kĩingĩ ngoro, na ngĩigua ta ingĩrĩra, tondũ ũrĩa ndatigĩte mwana nĩ ndona Wednesday nĩ athũka mũno, kana Mũrimũ ũcio nĩ ta ekĩrwo thakame, na ngĩũria ndagĩtarĩ ũmwe, koguo mũndũ nĩ ekĩragwo thakame akaimba mwĩrĩ? Akĩnjĩra aca, ĩyo ndĩrehaga any effect. No ndagĩtarĩ wake agĩũka, yani ũrĩa wetagwo ndagĩtarĩ mũnene, agĩũka kĩndũ thaa 5, nĩ atwĩtire conference room na agĩtwĩra we might lose the patient, na no matũhe riboti ĩrĩa ĩtarĩ njega. Kuma mũthenya ũcio wa Wednesday nĩ maikaraga magĩtwĩraga we prepare for the worst. So ũngĩrwo prepare for the worst, nĩ ũramenya meciria-inĩ maku tũtirathiĩ kũndũ kana tũtirĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo. Ĩkinya Thursday, ningĩ tũgĩtio thakame ĩngĩ na ngĩngatha andũ aigana ũna. Kwanja hau mũno, hau ũtĩtĩrithie mũno atĩ thakame ĩyo nĩ yarĩhirio na nĩ andũ wethire a kũ donate. Ngĩngatha andũ na makĩrutwo tondũ endagwo A positive, na at least ngĩona A positive erĩ na ngĩona O positive andũ atatũ. So nĩ mamwĩkĩrire, although ndonire hau ĩtarĩtwo 67,200, tondũ mamĩtaga product, mamĩtaga anga product anga ndũ. So thĩinĩ wa bill Tuesday nĩ ekĩrirwo nyamũ ĩyo yokire 67,200 ya thakame ya product icio. Rĩu product icio ciarutirwo mĩĩrĩ-inĩ ya andũ nĩguo? Ciarutirwo arĩa wethete a kũ donate. Na ciachanjagwo nĩkĩ tondũ nĩ andũ metĩkĩrire kũheana? Rĩu niĩ ndiũĩ tondũ ndamoririe. No okay, ciũria ingĩ ũngĩũria hau anga mũndũ aracokagĩrio. Rĩu nĩ ũgakiuga tondũ mwana o ũramoragia makaga gũcokia, na tondũ wĩna bata na mwana ahone ndwĩtinda ũkĩũria rĩngĩ. Tondũ ndorire hau ngĩona nĩ marĩhia. Thursday ona nĩ ndoririe ũmwe hau. Ngĩmũria, hĩ, koguo kairĩhagio product ici cia thakame ici arekĩragwo platelet? Haya, nĩkĩ gĩatũmire magirie mamu wao aikare na mwana kũu thibitarĩ? Maugire mũndũ ndangĩkoma kũu ũtukũ tondũ mwana e ICU na ndũngĩkĩona. Okay, nĩ tũraingĩraga thĩiniĩ mũthenya, but ũtukũ magakwĩra No rĩrĩ, ndũngĩkoma kũu. Mũtumia ũrĩa ũciarĩte mwana rĩ, nĩ ndagwo nĩ gũkorwo akĩ accompany mwana wake. Tondũ rĩu kũu gũtikomagwo ũtukũ. So ithuĩ nĩ kũinũka twainũkaga. Rĩu mũgatiga mwana ICU mũgoka, nĩ mũkuona toro, nĩ mũkũhota kũrĩa? Rĩu gũtirĩ ũndũ rĩu ũngĩgĩka tondũ ona waikara hau no ũrarire kũu itĩ, no nĩ matwĩra ti advisable gũkorwo mũndũ agĩkoma hau. So gwĩ Thursday nĩ ndangathire andũ na makĩona thakame na agĩkĩrwo, makiuga nĩ mamwĩkĩra. No niĩ ndĩrona mwana ndaracenjia na nĩ maranjĩra okay, ndagĩtarĩ acio marĩ hau manjĩra to prepare for the worst tondũ mwana ndangĩkiuma hau. Na rĩu prepare for the worst ĩyo rĩ, kũringana na professionalism ya mandagĩtarĩ, nĩ yagwo nĩ gũkorwo ĩkĩheo mũndũ wĩna ũronekana, tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mũndũ ena mũrwaru meciria make matikoragwo me sawa. Akwĩraga prepare for the worst nĩgetha rĩu wĩke atĩa? Rĩu atwĩraga tũikare, ndagĩtarĩ maikaraga magĩtwĩra tũ prepare tondũ mwana ũcio nĩaroneka nĩ mũrwaru biũ na ndangĩkiuma hau. Haya, another thing, page ici 11 cia test nyingĩ rĩ, test icio mwanekagwo nĩkĩ? Twaingĩra kũu mũthenya wa mbere rĩ, nĩ matwĩrire no nginya ekwo test icio ciothe nĩgetha atĩ mamenye thĩna nĩ kĩ. No thĩinĩ wa thikũ icio ciothe rĩ, niĩ manjĩraga tu mwana nĩ infection ĩ igũrũ. Ngamoria kana nĩ ĩra reduce, makanjĩra marora chart yao rĩ, mwena ũmwe nĩ ĩragwa no mwena ũmwe nĩ ĩrambata. Rĩu nĩ ndageragia kũria, kũgeria mwena ũmwe kwambata na ũmwe kũgwa nĩ kuga atĩa. Makanjĩra aca, nyamũ icio nĩ nyingĩ mũno, nĩ ciathiĩte nginya atĩ nĩ ciathiĩ nginya mũtwe na cigĩtũma bleeding maita maingĩ. Ona kuma Wednesday nĩ ndacainaga report cia ndagĩtarĩ cikiuga mwana nĩ ableedĩte. Hakiri-inĩ. No ambleedire kuma kĩndũ ekĩrwo thakame rĩ, nĩguo mambirie kũnjĩra nĩ arambleed mũtwe. Ta reke njũrie kĩũria, mwana ũyũ akiuma thibitarĩ nyina wa twana rĩ, nĩ werirwo ena condition ĩyo yothe kana ena thĩna wothe kũrĩa Nazareth? Nengera mama microphone. Ndagĩa mwana ũcio rĩ, ndierirwo ena thĩna o wothe. Mamũrora rĩ, niĩ ndierirwo kana ena thĩna, ndierirwo ena thĩna. Ndwerirwo ena thĩna ona hanini? Aca. Oh, yeah. Ngai witũ atũhe hinya tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno mũno kwaria. So mwana ũcio na wĩiga thĩna wake no rashes ambirie kumia. Ĩ na kũrega kuonga. Na kũrega kuonga. Rĩu rĩrĩa twamũtwarire kũu nĩrĩo matwĩraga, makoretwo magĩtwĩra no infection. Ya kĩ? Ya thakame. Rĩu nĩo matwĩraga anga mũtwe nĩ wambia, ambire kũimba nda, agĩcoka rĩu ningĩ akĩambia kũimba mũtwe. Rĩu nĩo matwĩraga atĩ kĩrĩa infection ĩyo yamũthiĩ nginya mũtwe, nĩyo kĩratũma aimbe mũtwe ũcio. Okay. Anyway, it's okay. So, reke twambe tũrore kũrĩa andũ makinyĩtie mbia na Ngai witũ no mwĩhokeku ona kũhana oro ũguo, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha kũrĩ ici bill ya 1.8 million inyuĩ mwakorerera, nĩkĩo twacokera hau nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ wa woka thutha nĩ ahota kũnyita. Twĩ haha gwetha bill ĩyo ya 1.8 na ũmũthĩ tũkwĩhĩte target ya 500,000. Tũrehoka nĩ tũkũmĩkinyia, ĩngĩaga no tũkuhĩrĩrie by rũciũ rũcinĩ nĩ njũĩ tũgakorwo tũkinyĩtie. So inyuĩ mwoka thaa ici, ona we uma gũkũ, ndĩrenda kũheana namba ya thimũ, kanyamũ karĩa Ngai egũkũhotithia, kana nĩ 5,000, kana nĩ 2,000 kana 5, kana nĩ 10,000, kana nĩ 20,000, kana ũkũhota 50,000, tũikĩrie tu, onokorwo nĩ ũgũtũmĩte, tũtũmĩre tu tũhite target itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na haya, Jane M Re, Re, Jane M Reynolds no atũma 4,000 no ũgũtũmĩte ingĩ inya hau mbere, thengiũ nĩ kuongerera 200 kuma kũrĩ Margaret Kinyua, thengiũ mũno makĩria, 1,000 kuma kũrĩ Beatrice Gĩcine, asante sana, 500 kuma kũrĩ Eunice Kamunya, thengiũ, 2,900 kũrĩ kuma kũrĩ Victor Simon Shari, 1,000 kuma kũrĩ Agnes Ngũgĩ, 200 kuma kũrĩ Dorcas wa Mbui, 4,000 kuma kũrĩ Mũthoni Thuku, 1,000 kuma kũrĩ Zipi Chege, 500 kuma kũrĩ Helen Kinyua, 200 kuma kũrĩ Fidelis Muoki, 2,000 kuma kũrĩ Juliet Wacuka, 2,000 kuma kũrĩ Caroline Njoroge, na namba ya thimũ nĩ 0722 461 033, 0722 461 033, 0722 461 033. Kamũngĩreka, kamũtangĩreka andũ a Ngai, ona okorwo no 300,000 tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kana matatũ ma 50 rĩ, at least no tũkorwo twĩkĩte o kaũndũ, tũtikĩndũ tuma nakĩo. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Mary Njoki, no atũma ciringi 2,000 nĩ wongerera Mary Njoki Njenga. Thengiũ nĩ kuongerera, Ngai witũ akũrathime mũno mũno makĩria. Nĩ njũĩ ona gwĩtĩkĩra kuongerera, it takes a hand of God. Thank you so much. Thengiũ Susan Njogo, no atũma ciringi 2,000, Ngai witũ akũrathime. Thengiũ nĩ kũrĩ aya marongerera, aya megũtũmĩte, ndoya no marongerera. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you mũno mũno mũno. No tũthiĩte wega. Thank you so much, asanteni sana. Beatrice Kamau ciringi 500 nĩ ngũcionete, thank you so much. Na Jenny Gacagu ciringi 500, God bless you so much. Ndoiga namba nĩ igĩrĩ, na namba ici nĩcio ici. Namba ya mbere ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩ ya mam, na nĩyo tũroiga nĩ 0722 461 033, 0722 461 033, ĩkũruta Caroline Jerry Kivura. 0722 461 033, Caroline Jerry Kivura, kana 0728 008 167, 0728 008 167. Namba icio cierĩ nĩ cia mũthuri na mũtumia aya me haha. Njokere namba icio rĩngĩ nĩ 0722 461 033, 072. Tũtikũnoga na tũtigũkua ngoro, no tũgwetha mbeca ici ona tũgĩethaga solution. Tondũ njũĩ kũrĩ andũ marerorera haha, ndoiga moyaine na Ministry of Health, andũ marĩ kũu, kũrĩ andũ magĩkorwo moyaine na andũ marĩ kũrĩa Gertrude, kũrĩ andũ moyaine na ateti na wanasiasa mangĩhota gũtũhe mbeca ona nyingĩ, kũrĩ andũ moĩ andũ senior, kũrĩ na madirector na ma CEO me haha mangĩhota gũtũhe makĩria ma 100,000, tondũ mwana nĩ arakĩhurũkire rĩ, arahurũkire na biru ya wiki ĩmwe, wiki ĩmwe tu kuma Monday nginya Monday, 1.8 million, na arakĩhurũka. Na mbeca icio rĩ, nĩcio thibitarĩ ĩrenda irutwo nĩgetha metĩkĩre kũneana mwana. Ũguo mwana ndangĩneanwo, nĩ maragiririe nginya mbeca icio cionekane. Na nĩ kũrĩ ũhũthũ na mwana ũcio akuĩte gatene. Tutikwenda kũ rule out, no kũrĩ ũhũthũ mwana ũcio akuĩte o gatene, no kũbangaiza marabangaizaga na kũ buy time, makorwo mahota gũthondeka mbeca. No wega hatirĩ ũhoro. Ĩĩ, no nĩ wega tũmere mbeca harĩ ũndũ itangĩka. Ona cingĩingĩha cingĩingĩha ta mahuti ta ũrĩa mũtaraigire, nĩ harĩ ũndũ mbeca itangĩka. Ĩĩ ũguo gwĩtongia tikuo solution. Ona ũngĩgĩa na mbeca nyingĩ ũmũthĩ ũgĩe na mbia nyingĩ, warĩkia kũgĩa nacio nyingĩ rĩ, mũndũ acokaga gwĩka atĩa nacio? Kana mũndũ acokaga gũthiĩ kũ? Gũtirĩ level ĩngĩ level ĩngĩ ũngĩingĩra after kũgĩa na mbeca, tiga tu kũgĩa na mbeca tu. Wanyita? So namba ya thimũ nĩ 0722 na tugire twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo na kĩndũ gĩtagwo challenge. Challenge ya 2000, challenge ya 5000, challenge ya 10000, challenge ya 500 na challenge ya 1000. So no tũthiĩte wega na mbiru ĩyo no igua tũkiuga atĩ ĩna nginya ranji, supper, dinner, tũtiũĩ nũ ũrarĩaga icio. Ĩ mbiru ĩyo na na ti itherũ mbiru ĩyo ĩna ĩna kĩrĩa mbiru ĩyo ũraigua rĩ ĩna supper na ranji. Ĩ mũtikona tarĩ itherũ nĩ tũkuonio haha. Mũrona tarĩ itherũ? Mbiru ĩno rĩ ĩna supper na ranji ici haha. Ĩ ndũĩ mũrona tarĩ itherũ akĩrĩ cio ici. Mũtirona hau, mũtirore wega. Mũtirona supper hau. Ĩ breakfast, lunch, dinner, ĩ na maũndũ maingĩ kũu tũtangĩ understand tondũ no ndagĩtarĩ cingĩhota kũ understand. Yes, ũguo nĩguo kũhana. Rĩu nginya yure anga ndũĩ anga stew, ngiri gĩtango gĩtheri. Reke ngwĩre maũndũ mangĩ haha rĩ, no Ngai ũngĩtũteithia na atũhe hinya. Nyamũ ĩno ĩna page 11 cia mwana wa thikũ 7, 11 pages ĩno ũrona. Aya, ke tume hau. Ke tũheane namba ya thimũ ithuĩ twethe mbiru ĩno ciaigana rĩ, Ngai witũ egũkorwo arĩ mwĩhokeku nĩ ikũigana. So tũcokere namba ya thimũ. Akorwo wĩ haha na nĩ ũgũtũmĩte, ndũkanoge gũtũma. Na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ. 0722 461 033 0722 461 033 ĩkũruta Caroline Njeri Kĩbura 0722 461 033 0722 461 033 0722 461 033 Caroline Njeri Kibura 0722 461 033 kana ũhũthĩre namba ya mũthuri wake in case ĩyo ĩngĩrega kũingĩra no ũhũthĩre ya mũthuri wake na ndoiga nĩ 0728 008 167 0728 008 167 0728 008 167 0728 008 167 na no tũthiĩte wega mũno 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 makĩria no tũrathiĩ wega mwaigua ngiuga no tũrathiĩ wega tũthiĩte wega marekei ndĩmwĩre tũthiĩte wega yeah, tũthiĩte wega mũno ta rĩu ndakĩona hena 640 ciatũmwo nĩ Mary Njoki Njega nĩ ongerera Mary ndaranoga kuongerera oiga nguongerera nginya tũrĩkie ũhoro ũyũ ta rĩu ndakĩona 500 kuma kũrĩ Jane Gathagu akĩongerera onake akĩrigwo atĩ ndĩikara na matano maya make ndũreke nyongerere yeah. Ta rĩu ndakĩona Veronica Ndirango nĩ atũma ciringi 1000. Esther Mwangi nĩ atũma ciringi 2000. 5000 ciagĩũka kuma kũrĩ Veronica Wanjirũ Mũnene. 5 kuma kũrĩ James Irũngũ. 4 kuma kũrĩ Lilian Wangai. 2 kuma Kanini Mũthoko. 5 kuma kũrĩ Nancy Mũgo. 2 kuma kũrĩ Susan Nderitu. 3 kuma kũrĩ Margaret Munio. 500 from Phyllis Mwangi. 200 from Nancy Murathe. 2000 from Caroline Njoroge, Juliet Washuka 2000, 200 from Fidelis Muoki, 500 from Helen Kenyua, 1000 from Zipi Chege, 4000 from Muthoni Thuku, 200 from Dorcas Wamboi, 1000 from Ann Ngugi, 2000 from Victor Simon Shari. Na no tuthiĩte wega pio 2000 kuma kũrĩ Esther Mwangi, thank you so much. Na no tuthiĩte wega tũrorete kũmwĩra ithabu ritũ harĩa rĩkinyĩte. Thiĩi na mbere na gũtũma, mũtikae kũnoga, tũcoke tũmũ update tũmwĩre ithabu rĩkinyĩte. 200 from Tabitha Biriri, thank you so much. Na no tũthiĩte gũkũ Kenya nĩ thaa inya na ndagĩka 51 na no tũrĩinũka. Ngai atũiguĩre tha na kũrĩa twĩthiĩ nĩ kũraihu, twĩ kũndũ gwĩtagwo Banana, Kiambu County, na nĩwona nĩ thaa cigana na curfew nĩ yambirie. Ĩĩ, na kũrĩ andũ marĩinũka mathiĩ nginya Ruiru. Ĩĩ, ũguo no ndĩgera Ruiru njige mũndũ wĩ haha. Yeah. Ngai witũ no mwĩhokeku no tũkũruta. Rĩu ngĩtũma Ngai mandige gũcererwo. Tamaka rĩu mwana wanyu agĩcererwo ainũkage na ndume ĩno yothe. Na to ũguo tu kwĩna curfew. Ũreciria rĩu ngũrũgama nyambo cigana ngĩtaragĩria. Eh, tulikuwa fundraising ya online. Ũkahĩtũka ũgathiĩ ũkona ũngĩ arũgamia guoko, simama wewe simama. Eh, eh, ũkamũtarĩria rĩu rĩ mũtigĩikangie nĩgetha mawũi nyinũke. Challenge ya 5,000 no ĩroka wega na anga nĩ ĩrakenia andũ aingĩ. Ĩni, challenge ya 5,000 nĩ ĩroka wega. Ah, igwe Dr. Mother. Ariga bũrũthi kana mũtirathoma mbiru ĩyo wega. Hihi no korwo nĩ ngiri 120. Aca ti ngiri 1. Actually korwo nĩ ngiri 120 tũngĩiganirie tene Dr. Maina. Ĩĩ atĩ angalieni hizo zero poa. 1.8 tũrore noti icio kana tũirore wega hau ũguo mũico-inĩ. Eh, reke ndĩcirore. Ĩyandĩkĩtwo haha ũguo. Ha mũico. Ai, ai, ai. Ah, by the way, reke tũmuonie mbiru. Ndũĩ mũranyina ũguo nĩ gwĩcirĩria. Ĩno mbiru haha. Ndio hii hapa. Reke njigaga thimũ thĩ nĩgetha yonekane wega. Ĩno mbiru haha. Ĩno, ĩno. 1.838. Ĩĩ nĩwe ĩyo. Nĩ mwamĩona? Atĩrĩrĩ, lunch ward rĩ, nĩ ndona nginya lunch ward. Atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, kamũrathiaga mũkarĩa? Eh? Mwana ũcio arĩaga ngũkũ ya kienyeji. Hĩ, Jehova. Marĩaga kũu? Tũtirarĩa. Ona no igagĩtarwo. Ndigakĩmake. Amatwĩra nĩ Ĩĩ, reke tũrore how many zeros are there. Eh, nona, nĩ muona wega? Bas, ngwĩciria rĩu twĩ hamwe nginyagia hau. Sawa sawa. Ĩĩ, so 2,000 kuma kũrĩ Veronica Mwaniki thengiũ, 5,000 kuma kũrĩ Anastasia Gathoni, 5,000 kuma kũrĩ eh, twĩkũ? 500 kuma kũrĩ Julia Jenga, 500 kuma kũrĩ Salome Karuga, eh, 5,000 kuma kũrĩ Agnes Kuria, 2,000 kuma kũrĩ Dorcas Marekia, na no megũtũmĩte rĩngĩ acio, na no tũthiĩte wega piũ, tũthiĩte wega piũ. Yes, tunaendelea vizuri. Haya, no tũthiĩte wega mũno makĩria. Yes, 2,000 kuma kũrĩ Veronica Mwaniki, asante sana. No tũthiĩte Peris Mwangi 500 thengio. Tũthiĩte wega biũ. Eh, na rĩu gũkũ twĩ kamathabu hau tũmenye tũkinyĩte kũ. Fanya kwa hesabu ĩno nĩ 260, 260. Eh, so haha ũkũruta ĩĩ cokera ithabu rĩu hau wate calculator ĩyo hau mũico amba ũherie ithabu rĩu ĩkĩre 260,000 minus 39 260,000 minus 39,000 na tuone mathabu maitũ harĩa makinyĩte. O tũgĩthiaga na mbere nawe thiĩ na mbere na gũtũma. Haiya, namba njugire nĩ 0722 461 033. 0722 461 033. Haya rĩu hau naho rĩ, ndĩrenda wongerere rĩrĩ, hau naho ndĩrenda wongerere 56K. Na thank you 200 kuma kũrĩ Mary Muthoni nĩ ciatũkinyĩra. Thank you so much. Yes. Ũguo twatigia ngiri thate no ngiri twendi kĩ ngiri twendi thiri tũgũthe 300,000 no tũthiĩte wega twatigia ngiri twendi thiri tũgũthe 300,000. Are we together? Ikia icio ngiri twendi thiri, ikia icio ngiri twendi thiri, at least no tũrũgamĩre hau ha 300 kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mekuona video ĩno gũkiuga gũkĩe nĩ njũĩ nĩ megũkorwo maikĩtie kĩgĩna kĩingĩ. Twĩkore by rũciũ kĩroko tũgũthĩte 700 800 na kũu tũgũkorwo tũhũthĩtie mũrigo na nĩgetha tũngĩgoka rĩngĩ haha rĩ tũgoka kũrĩkĩrĩria na nĩ njũĩ gũkĩrĩ o andũ megũkwĩrutĩra andũ anene na ĩkorwo biũ biũ wĩ hau na wĩ na namba yakwa nĩ ũranyona nĩkĩ ndĩreka hwainĩ wa ũmũthĩ na no ũhote gũtũma ona watũma no ngoka gũtangatha mũthenya wa rũciũ. So Lea Ndegwa 520 ciaingĩra, thank you mũno makĩria. Mercy Waithera 350 cioka, ngiri kuma kũrĩ Grace Muthoni, thank you. 500 kuma kũrĩ Tabitha Mũthinja, thank you. 200 from Zakaria Mwaniki, thank you. Ĩni ndakĩona nĩ mwaiga twambe tũgũthe icio matatũ, ndakĩona mũtũmĩte gũtũma. Ndakĩona tũtũmĩte gũtũma. Alice Kĩirũ wagĩtũma 200, Ngai witũ akũrathime. Na nĩkĩ ndĩrona we tarĩ my cousin Alice Kĩirũ? Kwani naona wewe kama ni my cousin Alice Kĩirũ. Niĩ ndĩraiguithĩka we wĩ cousin yakwa Alice Kĩirũ. Nakorwo ndũrĩ cousin yakwa tuĩke cousin yakwa. Tondũ he cousin yakwa ĩtagwo Alice Kĩirũ. So anyway, othe thiĩte wega mũno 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 makĩria. 5,000 nĩ cioka kuma kũrĩ Juliet Saituru. Yes, challenge ya 5,000 ĩrĩ oho. Kamũriganĩirwo andũ aitũ, challenge ya 5,000 ĩrĩ oho. Ĩĩ ni akorwo wĩna 5,000 tũikĩrie tũgũthe icio matatũ. Yes. Matiga twambire gũspendi hakuhĩ ithaa tũkĩarĩrĩria ndeto ici, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twambĩrĩirie immediately nĩ tũngĩthiĩte kũraihu ũguo haithĩru ti ũhoro. Twambire kũgũtha ithaa tũkĩarĩrĩria ndeto ici tũtegwĩtia mbeca, ũguo tũhũthĩrĩte kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 tu cia gwĩtia mbia, ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 tu cia gwĩtia mbeca, na nĩ njũĩ no tũhote gwĩka wega mũno mũno makĩria. Ĩni ũguo tũthiĩte wega piũ, tũthiĩte wega piũ. 500 kuma kũrĩ Ruthu wa Magata, thank you so much. Tunaendelea vizuri vizuri vizuri. Yes, ũguo namba ya thimũ nĩ 0722 461 033, 0722 461 033, 0722 461 033, 0722 461 033. Ĩyo nĩ namba ya Caroline Jerry Kĩbura, ũcio nĩ mũtumia ũrĩa ũrona harĩa, nyina wa kana kau. Zakaria Mwaniki, ciaku nĩ ciatũkinyĩra, thengiũ mũno makĩria. Jacqueline Wandire auga, Farodhi, please, before you pay that money, do follow up. Utaona wakijisemesha hapo hawakufanya hesabu vizuri, cause wataogopa kuharibiwa jina. So sad. Thank you muno. Thank you, thank you, thank you. Farodhi, I think it's better you go with them and demand whose meals were those. It's very unfair. Maũndũ macio mothe nĩtũgathiĩ gũkĩrarify. Ngai witũ atũteithia, nĩ njũĩ nĩ egũtũhe ihinda rĩa gwĩka guo. So no tũthiĩte wega. Yes, tunaendelea vizuri. Nginya Dr. Maina arauga, let's hope ni machine iliruka ikitype, hivyo ndivyo watasema, let's hope so. Tamaka 1.8 million andũ Kenya matirĩ tha. Mwana ũcio ndararia. Ĩĩ, mwana ũcio ndararia. 0722 461 033. Andũ a Ngai, ĩtĩkĩrai gũtũma twambe tũihũrie 300,000 mũthenya wa ũmũthĩ, iria itigarĩte kĩndũ kĩnini mũno, itigarĩte kĩndũ kĩnini mũno. 0722, tũrabatara o andũ ta 10 matũme. Andũ 10 nĩ moe namba ĩno matũme, tũihũrie 300,000, twambe tũhũmũke mũthenya wa ũmũthĩ. Gwĩkinya kĩroko nĩ njũĩ igakorwo ciĩ kĩndũ 800 na kũu. So andũ 10 nĩ moe namba ĩno. Andũ 10 marerorera haha nĩ moe namba ĩno, 0722 461 033. Kana na andũ aya othe marerorera 543 rĩ, o mũndũ angĩtũma ngiri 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 rĩ, kana 500 5 5, kana 200 2 2 2, kana 100 100 100 100 100 rĩ, kana 2,000 2 2 2 rĩ, ĩno tũkorwo twĩ handũ hega. Ta kĩnyite thimũ yaku wega we ũrerorera, onokorwo nĩ gũtũmĩte, ndũkamake. Gũtũma maita maingĩ rĩ, noguo ũraingata mathĩna gwaku na njĩra nene mũno mũno makĩria. 0722, 0722 461 033, 0722 461 033, 0722 461 033. Njokera rĩngĩ, 0722 461 033 nĩ ya Caroline Jerry Kibura. Ĩni rĩu ndakĩona ngiri nĩ yoka kuma kũrĩ Salome Karũga, 2 kuma kũrĩ Jane Kariũki, 5 kuma kũrĩ Ruth wa Magata, thank you. Na tũthiĩte wega mũno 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 mũno. Ndoroka Swahili maroiga wanikwa kama KPLC. Oi, okay. Thank you Muthai, hatuĩka icio ingĩ ũgatũma rũciũ, no no ũrathiĩ na mbere na gũtũma. Thank you. 2,000 kuma kũrĩ Dorcas. Tamaka Dorcas yongerera 2,000, no ĩkũrutĩte ingĩ na ingĩ na ingĩ. Veronica Karuirwo nake nĩ ongerera 300. Ĩĩ, tũgĩthiĩte wega mũno mũno mũno. Ndona andũ nĩ moya namba. Nyonia nĩ wona namba na gũtũma. Nyonia nĩ wona namba ĩyo na gũtũma. Ĩĩ, nyonia tu nĩ wona namba ĩyo na gũtũma. Sawa sawa. 0722 461 033, 0722 461033. Sarah Bogwa, 100 nĩ ciatũkinyĩra, thank you. They have just sent 5000 ciatũkinyĩra. Bethi Mũtahi, thank you, rathimo mũno mũno makĩria. Ngiri kuma kũrĩ Nancy Muigai, thank you, nĩ cioka, asante sana, God bless you so much. Tũgĩthiĩte wega biũ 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 biũ, na tondũ nĩnjũĩ nĩ tũgĩkinya handũ andũ maremwo nĩ gũtũmĩra thimũ ya ĩno ya mũndũ gwĩtwo Karo, mahũthĩre namba ĩyo ĩngĩ ndĩraikia hau ya mũthuri, nĩyo 0728 008 167. Kĩrĩa kĩratũma ndikamĩhũthĩre mũno nĩ ũndũ wa gathimũ karĩa ĩkĩrĩtwo nĩ karathumbũra kuona message. In fact ko nĩko tũrahũthĩra kangĩithirire hinya tene kagaga hinya nĩ ũndũ wa message ciaingĩha gambia kũhanga haha igũrũ so nĩkĩo ndĩrahũthĩra ĩno ĩngĩ mũno. Dorcas Muthoni 200 moka, Lea Ndegwa merĩ nĩ wongerera, Maureen Njovi mwe nĩ wongerera merĩ, Nancy Muigai thank you 1000 santi, 500 kuma kũrĩ Bethi Jenga santi sana. Aiaiaia tũthiĩte maĩ mũtũmire Nyawĩra Ndũng'ũ 530 thank you so much, thank you, thank you, thank you, thank you. Ati mabeshte makwa marajira Faruthi ni vile hujui majina yetu, wewe unatujua ma nicknames, bado tuko hapo kwa hiyo list mwetetera ivio na mũndũ oigaga atĩ marĩtwa marĩa ndĩmoĩ rĩ namo atĩ nĩ ma nickname marĩ o haha thĩinĩ wa marĩtwa maya ndĩragweta. Nĩ ndĩramuona biũ ĩĩ mũheni Agnes Kuria 5000 cioka watũma ingĩ ta makana nĩ gũtũmĩte ingĩ ithano. Ngai tũkũrathime. Regina Mwema 200 thank you so much. Tũthiĩte mũno gũthiĩ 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 ĩĩ ũthiĩte ĩ aiai tũthiĩte gũthiĩ wuu kaĩ mũtanoya namba andũ aitũ ĩgai namba ĩno heanire kũ? Niĩ ndĩrakĩetha andũ ikũmi ĩ namba ĩno ndakĩheana ndĩreciria nĩ andũ ikũmi moya. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai 0722 461 033 namba ĩyo ndĩoyo nĩ andũ ta ikũmi ũguo kana twendi kana aya me haha othe o mũndũ aikia tũkĩrĩ andũ 521 na thengio andũ aya mwakirĩrĩria andũ arĩa mũratũhoera andũ arĩa mũraikĩria link ĩno arata o mũndũ nĩ oe link ĩno ta rĩu no ũkorwo ndũrĩ na mbeca no no ũhote kuoya link ĩyo no ũikĩrie mũrata waku ũikie ngurubu-inĩ ũikie Facebook ũikie status-inĩ ya Facebook, status-inĩ ya WhatsApp, status-inĩ ya YouTube. Woe link ĩno ũikie handũ hangĩ o hothe, ũgũkorwo tũteithĩtie mũno gũkinyĩra andũ aingĩ. No ũkorwo ndũrĩ na mbeca no wĩna ũhoti wa gũshare link ĩno, ndũshare mũndũ witũ. Anne Mũriũki 300, 500 Geoffrey Karanja, thank you. Na no tũthiĩte wega biũ, eh? No tũthiĩte wega biũ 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 biũ. Njokere namba 0722 461 033. Yes. No tũthiĩte wega biũ 0722 461 033. Ta rĩu aingĩ maraiga nĩ magatũma rũciũ kĩroko, angĩ me wĩra thaa ici kũrĩa mabũrũri ma nanja, me wĩra-inĩ marauga megũtũma ũtukũ, angĩ matũme kĩroko mokĩra, angĩ magatũma rũciũ ta Rugusi Vesho, Vero Gaps, onake gagatũma o rũciũ. Ũguo no tũthiĩte wega. Ah, tumeenda vizuri sana. Ai, ndũhorere gũgĩkinya rũciũ kĩroko rĩ. Eh, maneno itakuwa sawa sawa. Ta rĩu ĩno nĩ ũkwamba kũmĩthamia no, tondũ ndĩrona twĩ something 283, ũguo nĩ ũkwamba kũmĩthamia. Wĩna account ya bengi? Si unajua kutuma pesa from phone to bank? Bengi yaku nĩ ĩrĩkũ? Equity. Go there 247 247 wĩkĩre account pay bill 247 247 wĩkĩre account ũcikie nĩgetha itikae kũhangwo kũ sawa sawa. Ĩĩ na ndĩrenda rĩrĩ tekaga mathabu hau ĩ thaa ici ona 284 284 wambe ũrute 39 284,000 ũrute 39,000 9,000 is equals uga equals uga equals ĩyo ĩyo inya equals ĩyo aca ti plus uga ũguo ũcoke rĩu uge plus. Haya rĩu plus rĩ o mũgĩthiaga na mbere na gũtũma we nĩ mathabu ndĩreka mũgĩtũmaga ei mũngĩaga gũtũma atĩa gwekire mathabu tũreka na haha 0722 461 033 0722 461 033 ĩkũruta Caroline Jerry Kĩbura, Caroline Jerry Kĩbura na ũcoke wongerere rĩrĩ ongerera hau 59,000 59,000 59,000 twĩ 304,000 as we speak twĩna 304,000. Ngai witũ amũrathime mũno mũno makĩria. Na o cigĩtũmagwo rĩ ndĩrendaga mũnengere thimũ ĩno. Wĩna kandi yaku ya bengi? Mĩoe mĩoe please nĩgetha rĩrĩ tũgũkinya handũ igua andũ magĩkora citiraingĩra nĩ ũru mũno na nĩ mahĩtia cingĩhang ituĩke atĩ itikũingĩra kana ũciambe ũcitũme M-Shwari. Amba ũci forward M-Shwari. Amba ũci forward M-Shwari tũrĩ o haha nĩgetha at least tũkorwo twĩ sawa. Njokere namba ya thimũ nĩ 0722 461 033 ĩyo nĩ ya Caroline Jerry Kĩbura. Ndĩrenda kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo rĩ Ũrĩa weka Oh. cigucie. Matikũgucia Ngai witũ nĩ mwehokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 makĩria. So na thank you Esther Thiong'o, ndĩrona ũikia ngiri. Esther Thiong'o, umerusha thao, asante sana. Tũthiĩte wega biũ. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, mbeca ciothe ũgũcitukania hamwe, bata nĩ weherie 39 iria ciuma thimũ-inĩ thĩinĩ wa ithabu ritũ nĩgetha itikahĩngĩcane. Thaa ici nĩtũramenya twĩna 305. Yes, tũthiĩte wega biũ. So andũ a Ngai no mũraikia kanyamũ. Reke ndĩmũhe namba ĩngĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwanga Alima. Nĩ mũthuri ũyũ ũrona haha, Benson Mwanga Alima, 0728 008 167. Benson Mwanga Alima, no mũhũthĩre ĩyo ĩrĩa ĩkĩonorio 0728 008 na mũtũme kahora ndigakũhĩngĩcithania namba 0722 461 033. Ĩyo nĩ ya Caroline Jerry Kibura kana ya Benson Mwanga 0728 008 167 0 728 008 167 Benson Mwanga Alima kana Caroline nĩ 0722 461 033. Sawa sawa, no tuthiĩte wega. Thank you Esther. Esther Thiong'o ndoiga no atũhe ngiri oro rĩu. Asante sana, ubarikiwe, ubarikiwe sana sana sana. No tuthiĩte wega piũ. Yes. Kimani Virginia Njoki, kwerwo atia? Thank you nĩ gũka. Vero Gaps, asante. Tashrei, thank you. Okay, good. Thank you muno Paula Gitau, asante. Nyambura Nyoro, how are you? Thank you so much. Wathamia ciothe? Amba gũthamia 150. Oh, nĩcio ĩkoragwo maximum kweli? Oh, all right. Aya, sawa sawa. Ũguo nĩ ciathiĩ. He, ngatuona kana nĩ irathiĩ. Ndũnatũmĩrwo message? Hena ingĩ igĩrĩ ciaingĩra. Oh, nĩ cia ingĩ igĩrĩ ciaingĩra baadaye. Oh, good, good, good. Nĩ ndamĩona ti weno. Thank you so much. Ah, yes. 3,000 nĩ cioka kuma kũrĩ Rosemary N Mũrĩithi. 200 kuma kũrĩ David Esther. 516 from Alice Kitahi. And of course, 2000 kuma kũrĩ Zainab Muhammad. Tunaendelea. Virginia Njoki Kimani 2000 zimeingia hapa. Asante sana. No tuthiĩte wega mũno mũno makĩria tondũ tũtikũrara haha andũ aitũ, nĩ tũgũbatara kũinũka nĩ thaa 5 cia Kenya na kũrĩa twĩthiĩ ngwĩciria no Ngai ũgũtũgitĩra tondũ twĩthiĩ twĩhungura hakuhĩ bũrũri o wothe. So ũguo twatiga ciĩ around, this is 3 plus 2, that is 5, 5, almost 6, around 310,000 nĩcio twatiga. Ũguo andũ a Ngai, mũrathimwo mũno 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 makĩria, mũrathimwo mũno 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 makĩria tondũ nĩ twahota gũkinyia 310,000 ndagĩka icio nini twakorwo haha. 310,000 nĩ ciahota gũkinya. We ũgũkora video ĩno, ũthiĩ na mbere na gũtũma by mũthenya wa rũciũ nĩ tũkamwĩra harĩa mbeca ici igakorwo ikinyĩte. Na mũrathimwo mũno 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 makĩria. Ngai witũ amũhe thayũ, amũhe hinya, amũhe promotions mawĩra-inĩ. Mũrogĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa matenda maingĩ, mũrogĩa na ũhoro ũcio wa kuona mawĩra wĩ ũtarĩ wĩra, mũrogĩa na ũhoro ũcio wa biacara cianyu kwagĩra, biacara cianyu kuona capital ya kũhota gũci boost, kuona mbia cia kũrĩha marũni ma bengi iria mũngĩkorwo nacio, kuona mbeca cia kũhota gwĩka maũndũ maingĩ, kuona school fees tondũ kũrarokwo cukuru, na maũndũ marĩa mangĩ mothe makwamĩte manyu marokwamoka in Jesus name, amen. So ndĩrenda mami witũ tũhoere nĩgetha tũkĩhinge mũthenya wa ũmũthĩ. Na thengiũ mũno Lucy Seri Kariũki, 2,000 nĩ cioka, 2,000 Lucy Mũciri. Ũguo twahinga na 315,000. Na ti kũhinga, by the way, tũtihingĩte. Mũthiĩ na mbere na gũtũma ona twehera rĩera-inĩ, mũthiĩ na mbere na gũtũma. So tũhoere mam nĩgetha tũkĩrĩkie. Ũhoere andũ aya matũma na arĩa megũthiĩ na mbere na gũtũma, ũmarathimithie, mahoere kĩrathimo. Thank you. Itanahoya no njuge thank you kũrĩ andũ acio matũnyitĩrĩra. Mũngĩgakorwo na gathĩna, nake Ngai akamũtũmĩra ũteithio. Nĩguo, nĩguo. Thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Ngai atũre amũririkanĩte. Tũtirĩ na ciugo cia kũigana cia kũmũcokeria ngatho, no Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Rekei tũcokie ngatho o rĩngĩ. Awa mũthingu, nĩ twanyiha nyeri-inĩ ciaku. Awa mũthingu, baba. Tũtingĩiganwo Ngai nĩ gũkwĩra nĩ wega wa mũthingu Jehova, ona kũhana ũrĩa kũhana wa mũthingu Ngai, we ũtigĩtwo ũrĩ o Ngai wa mũthingu Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa arata wa mũthingu Jehova, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa andũ aya wa mũthingu Mwathani. Ũromaririkana Baba o mũndũ na mabataro make wa mũthingu Jehova, ũromahingĩria merirĩria ma ngoro ciao wa mũthingu Ngai. Ũroririkana bamĩrĩ ciao wa mũthingu Jehova, ũromahe ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũthingu Ngai. Mangĩgakorwo baba mĩnyamaro-inĩ wa mũthingu Ngai rĩ, baba hiũhaga kũmateithũra wa mũthingu Mwathani. Baba ririkana Mwathani andũ aya magũkĩte baba nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra pia wa mũthingu Mwathani. Maririkane aya mũthingu Ngai, baba tũthire wone nĩ wendo mũnene wa mũthingu Ngai. Maririkane baba na bamĩrĩ ciao Mwathani, meke maũndũ mega wa mũthingu Jehova. Tũra baba ũrĩ Ngai maũndũ-inĩ mao mothe wa mũthingu Jehova. Maririkanie nginya bamĩrĩ ciao wa mũthingu Jehova, meke wega na ũmarathime. Twoya namo manini baba, twĩra marĩa tũtanakũria Ngai nĩ mwene nĩ gũtũhingĩria, o rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tũkwenda mũthuri acokie acokie ngatho, acokerie andũ aya ngatho nĩ ũndũ wa ũguo magĩka, ti kũhoya, gũcokia ngatho nĩ ũkĩmere nĩ meka wega. Okay, ndamũgeithia o rĩngĩ, na niĩ ndĩ haha ngĩcokia ngatho nĩ ũguo mwatũnyitĩrĩra, nĩgetha tũhote kũhurũkia mwana ũyũ. Koguo ingĩhoya Ngai witũ amũrathime, mwĩ mawĩra-inĩ manyu, mwĩ maũndũ-inĩ manyu ona mĩciĩ yanyu, Ngai atũre amũrũgamĩtie. Thengiũ mũno, rathimwoi. Thank you so much. On behalf of Barothi wa Thayo TV, ithuĩ nĩ tũkumagara tondũ twĩgĩthiĩ o kũraihu na twĩ kũraihu mũno mũno makĩria na kũrĩa tũikaraga. Kũrĩ mũndũ ndĩtwara Ruiru, kũrĩ angĩ marĩthiĩ Kasarani, kũrĩ angĩ marĩthiĩ taũni, no no tũgũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Nĩ thengiũ andũ na mafanzi othe a Barothi wa Thayo TV, korwo njũkaga haha ngaria mũkaga kwamũkĩria, korwo njũkaga haha ngamwĩtia mbeca mũkarega kũhe, nĩ ingĩagaga meaning ya kũingĩra live, no tondũ nĩ mũkaga na mũga support, Ngai witũ amũrathime mũno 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 makĩria, mĩhuko yanyu ndĩkanage, mũrotherema, mũroheo indo nyingĩ nĩgetha muone nginya cia kũheana, mũroheo indo cia kũheana cianyu cia kũmũigana, cia gũ save, cia kũ invest na maũndũ marĩa mangĩ mothe mũbataraga. Ngai ndakanareke mwage tondũ nĩ mwĩrutagĩra na njĩra nene mũno makĩria kũrũgama ithenya-inĩ. Noguo warũgama ithenya-inĩ rĩa aciari aya erĩ a mwana ũcio ũhurũkĩte, Ngai ndakanareke kĩũndũ ta kĩu kĩa mũrimũ gĩkagomera ciana iria mũkũgĩa na nginya ciana cia njiarwa cianyu na njiarwa na njiarwa cia ciana cianyu. Ngai ndakanareke mĩrimũ ĩkaingĩra kwanyu mĩciĩ. Ngai ndakanareke mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩgũbangĩtwo nĩ mũcukani gũkũ attack we ũratwĩrorera, nĩ twamĩkanjithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai no ahote kũrũgamia kĩrĩa gĩothe gĩbangĩtwo nĩ mũcukani. Maũndũ marĩa mothe moru ũkũigĩirwo na mĩtego ĩrĩa wanategerwo, marima marĩa wenjeirwo, macio mothe nĩ megũthikwo nĩ ũndũ wa mbeũ ĩyo wahanda. Reke ĩtũre yaragĩrĩria njiarwa na njiarwa ciaku, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So mũrathimwo mũno makĩria, na mũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria na kwĩhoka Ngai na kũmenya atĩ rũgendo rũrũ ruothe no tũrĩkirie na Ngai. Rekei tũikare he Ngai, rekei tũtige gwĩtukania, rekei tũrũmĩrĩre Ngai ũrĩa wa ma, rekei tũrũmĩrĩre Ngai ũrĩa arĩ we, na nĩ arĩtũrũagĩrĩra, na nĩ arĩrũgama ithenya-inĩ, na nĩ arĩtũmaga gũkonekana solution ta ĩno. Andũ aya matiroĩ nĩ nguonekana, nĩ tũrageretie njĩra cigana ũna ngona ndikũhota tondũ ndĩkĩrĩ na cases ingĩ cirathiĩ na mbere, no ndĩraiguithĩka atĩ no hote gũthiĩ na kuonekane kĩndũ. Na tondũ ũcio nĩ Ngai, nĩ twĩhoke Ngai ũcio, nĩ arĩtũmaga mũndũ akuithio mũrigo nĩ ũndũ waku. Na nĩ ũndũ wa ũguo weka, ũngĩkona kaũndũ, Ngai angĩkona ũru ũgĩũka, akaũrũgamia. Ona ũngĩgoka, Ngai agakuonia njĩra ya rĩũrĩro na njĩra ya riumĩrĩro. Ngai agatũma mũndũ akue mũrigo nĩ ũndũ waku. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũgũkinya hau. Mbarikiwe sana on behalf of Barothi wa Thayo TV, nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ njũĩ nĩ mũrĩ handũ ngoro-inĩ yakwa. Asanteni sana. Pastor Steve auga nĩ akamarĩria rũcinĩ Pastor Steve. kuma bũrũri wa UK. Okay. Akorwo na kanitha wa Springfield. Okay. Akamarĩria rũcinĩ. Pastor Steve thengiũ mũno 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 makĩria, nĩ ndaigua na wĩiguĩte Pastor Steve nĩ ekwaria rĩ, ndaragia o ũguo, aragia na kĩndũ we kĩnene nene. So Pastor Steve thengiũ mũno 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 makĩria, na njiguĩte nĩ ũkwaria ngakena, na nĩ njũĩ ona kũrĩ o angĩ bado mekwaria. So thank you so much Pastor Steve kuma kũrĩa UK, na nĩ njũĩ nĩ njũĩ nĩ ũkwaria kĩũndũ kĩho kĩnene, nĩ njũĩ we ndwaragia o ũguo. So Ngai witũ ekũrathime nawe Pastor Steve, we watũma igana, magana merĩ, 50, magana 500, 1000, 2000, a 5,010 na 20,000 makĩgaĩrwo, onawe ũtaranĩrio, tondũ kĩu nĩkĩo uma nakĩo. We watũhoera, we wa share link ĩno, we ũgũshare link ĩno, na we ũgũtũhoera ta makonawe kĩrathimo kĩu kĩagaithio haha, onawe nĩ wamũkĩra. Ũguo ndũkaneire atĩ tũ wĩna 50 kana 100, heana kĩu wĩnakĩo. Ngai witũ ndaroraga ũingĩ wa kĩndũ, aroraga ngoro ĩrĩa ĩraheana. So God bless you so much.